Kĩhiko kĩao gĩthũku no nĩ kĩhiko gĩa aciari ao. Ĩ nĩguo. Koguo mũtũrĩre ũthũkĩte ndũthũkĩte na Gen Z, ũthũkĩte na aciari a Gen Z. Nĩguo. Ora kuga andũ aya othe me gũkũ thĩ nĩ thamiri ciao nguũ, nĩkĩo matabuataga kiugo. Tata nĩ kũgata thamiri ũkamĩgata ũkaga kũmĩhocia kiugo-inĩ. Ĩ waga kũmĩhocia kiugo-inĩ gũgathũka ĩgeka atĩ. Ĩni qualification ya gũkorwo nĩ wahonoka ĩ, ũbatiĩ gũkorwo nĩ wonanĩte na kĩndũ kĩu ũkaga gwĩka ũguo. Ndũkwanyita? Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna a period. Ĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna ihinda kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna kanya, okorwo wĩ mũici wone kĩndũ gĩa kũiya wage kũiya. Nĩ ndakũnyita wega. Kũu nĩkuo kũhonoka. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Kwĩhia kũringana na ũcio nĩkĩ? Nĩ kũrega watho. Nĩ kũringana na ũrĩa? Kwĩhia nĩ ũndũ ũrĩa we ũraigua nĩ wĩhia. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, subscriber wakwa, supporter wakwa. I love you so much. Nĩ ngwendete mũno tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa njũke handũ haha, njũka haha nĩ ũndũ waku. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Ngagũcokeria ngatho na ngakũria we ũta-subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Simon K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno ndĩnamo. Program ĩrĩa twĩnayo nĩ thaka mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũ-enjoy. No tũtanakinya hau wĩtĩkĩre tu, ngwenderie broti ndĩnacio na ngwĩciria ngĩtangatha video ĩno ndirona ta ngũkorwo ngĩtangatha video ingĩ nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na nĩ ngwĩraga ĩno nĩ kambuni ĩhokekete mũno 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 mũno, kambuni ĩrutĩte wĩra na wĩhokeku mũno na wĩigĩrĩrĩku gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu ĩrathiĩ gũthira 5. Okorwo nĩ taitũ ciao nĩ ngwĩraga nĩ maheanaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tiga no mũndũ waririe akĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua atĩ kambuni ya Golden Dreams atĩ ndĩraheana taitũ. Nĩ maheanĩte taitũ o kũigana. Ndĩna broti ici twĩnacio ciĩna offer na nĩ gũthira irathira, iria ciĩ kũrĩa Masinga. Ici tũrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na kenda, 199,000 Kenya shillings. Na nĩ offer twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na nditigĩtie broti nyingĩ. Masinga ngwĩraga no ndagĩka 15 kuma Matu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna mathibitarĩ, Masinga level 4 ĩ hau, Masinga boys mathukuru mekuo, motungata mothe ma thirikari me kũndũ kũrĩa. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti, kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, kwĩna maĩ, mũgũnda ũrĩa nĩ mũgũnda mũirige, atĩ we wagũra na waigua nĩ ũgwaka, security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mũgũnda ũyũ tũgakwenderia ngiri igana rĩa 99 wagũra cash, na wenda kũrĩha na thirĩ no ũrĩhe, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6, whereby cigũka 250. Ũguo ũngĩruta 250 ũrute 50, ciringi ngiri magana merĩ, gayania na mĩeri 6 wone kĩrĩa ũrĩrĩhaga mweri. O hau nĩ ngwĩrĩtwo hena broti ta 2 kana 3 citigarĩte mũgũnda ũrĩa tũrakwendagĩria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens nĩ mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami, na opposite nĩ ndĩrakwĩrire hena investment nene mũno ya mũkawa, na mũkawa ũcio twatũraga tũmwĩraga na nĩ warĩkire. O kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twamwendagĩria kwĩna andũ ma-investite, marenda kũ-invest na gwĩka maũndũ manene mũno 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 kũu. Ũguo haha hena advantage, mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ, kwĩna investment already ciĩ kũu. Actually andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi ngiri magana mana, rĩu tiguo mũngĩendia, mũngĩenda kwendia bei nĩ yongererekete. Na director aranjĩrire atĩrĩ, Simon, nĩ ũndũ wa broti icio nini citigarĩte rĩ, andũ aya tũtikũmongerera bei, tũkũmenderia oro ũguo. Mwĩhĩke-inĩ ihenya, mũndũ ũrĩa ũkwenda Baraka Gardens ciĩho, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Malindi, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Makutano, zote ziko, gũtirĩ kũndũ matarĩ na broti, nginya Nanyuki wenda broti kana mũgũnda. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0743422222, 0743422222 kana 0726888882, 0726888882. Ũngĩkĩenda gũcera wabici nĩ harĩa Ruiru building twĩtaga BD House, ũthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici ya Golden Dreams kũu. Karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩrie tabarĩra ĩrĩa twĩnayo. Nĩ twamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ haha twĩna Mr. Rusho Mwangi all the way from Njoro. Kandaingĩra narua atĩa? Nakuru, Kandaingĩra narua atĩa? Kũingĩra narua atĩa? Nĩnguga atĩ ũkũria ta ndagĩka ta 20. Aca ndingĩ. Ũrĩa ũkwĩharĩirie. We nĩ ngoro ngũhete freedom ya kwaria maũndũ marĩa nginya ya kwa advertise no ngũhe. No ngũhe rũtha rwa ku advertise. Ona angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku ũrendia no ngũhe. Ndĩmwe twĩkĩrĩa ĩ. Ndingĩkũrĩhia. Ndĩmwe eh? Na ndingĩkũrĩhia we. Ũngĩenda ku advertise kĩndũ gĩaku, wĩna kĩndũ ũrendia, ngwenderie kĩ. Ĩni. Kĩ. Na ti indo ciene ndũgoke kwendia. Ũmenye he hĩndĩ kwanza wa advertise broti yene haha. Broti ĩrĩkũ? Ciene cia kandanga ya Naikuru. We. Ĩ. Rĩ. Ũkiuga anga kanda ĩtagwo ũna. We. Atĩ mũndũ enda kũgũra mĩgũnda Naikuru. Ndakũririe atĩrĩrĩ. Kana Naikuru nĩ mũrĩ broti. Ndũkagwete rĩtwa rĩngĩ haha. Kĩndũ gĩaku we ũrendia. Nĩ ũrendia kanjũ. Kana Bible. Tu advertise. Niĩ he kĩndũ ndĩraheana. Kĩ? Ũhoro wa muoyo. Oh, ũcio nĩ mwega nĩ mwĩtĩkĩrie. Niĩ no nyende ndĩmenderie broti. Broti iria ngũkorwo ngĩmenderia rĩ. Kũrĩ mĩtĩ mĩingĩ. Aca, mĩtĩ mĩingĩ nĩkũ? Oh, ndĩ mĩtĩ mĩingĩ. Broti cia Golden Dreams. No nĩ mũgwĩkĩrĩrwo advert hau. Nĩ mũgwĩkĩrĩrwo advert. Broti cia Golden Dreams Land and Properties Limited. Icio ciĩ kũrĩa mwena wa Masinga na nditigĩtie broti nyingĩ. Ndigĩtie o broti nini peke yake. Hau nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ, ũngĩona broti ya tangathwo ta ĩyo ũguo, tondũ andũ maũndũ makoragwo me maingĩ. Arabu thĩna nĩ gwatuĩkire, nĩ kuma president nĩ kuma president gũthiĩ kĩrĩa ũguo tũrĩ ithuothe, ithuothe. Kana hau nĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũrũgamo wakwa ningĩ, no ũtoĩ. Hau ti mũrũgamo waku. Acio nĩ mũrũgamo wa mĩtambo ĩyo. Aca, ũcio nĩ witũ. Ithuothe. Mũndũ akiuga kambuni ta ĩyo ĩngĩgwetwo ũguo ĩ haha ũguo, tondũ nĩ ndagweta rĩngĩ maũndũ nĩ maingĩ, akorwo nĩ mũtunye. Mũndũ nĩ abatiĩ kũhiũha aige, oigange, angĩ matanatunywo. By the way nĩguo. Rĩu tiweterere atĩ mũtunywo, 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 ũgacoka kuga rĩrĩa marĩkirie gũtunyana na mahinga. Can you imagine? Nĩ ũru mũno. By the way hau nĩ. Na rĩu mũndũ aikarĩte haha ũguo no tũkũhonokie. Ta rĩu Simon akorwo we mũrĩhe no niĩ ndirĩ kĩndũ ona kĩ. We ndũrĩhĩte, obviously ndĩ mũrĩhe. Ĩĩ we mũrĩhe. Ĩĩ. No niĩ ndirĩ mũrĩhe ona kĩ ona ciringi. Ingĩtangatha haha itarĩ mũrĩhe. Na icio nĩcio cindĩhagĩra studio ĩno. Naigua? No niĩ ndirĩ mũrĩhe koguo ĩ. Tũiga twĩna show, twĩ show-inĩ haha ũguo hangĩkorwo ta rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ watho. Mũndũ akorwo atĩ nĩ mũtunye nĩ abatiĩ kuga. Another thing, njuge atĩrĩrĩ Ruco. Ihenya. Ĩĩ. Nĩ twĩkaga show haha. Na mũndũ ta rĩu we uga ndũrĩ mũrĩhe na niĩ ndĩ mũrĩhe, ũguo niĩ ndĩ wĩra. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũra broti kana ndangathe kĩndũ agũre nĩ ũndũ wa trust yaku. No ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa, tondũ Ruco nĩ ũkũmuona gwa Saimo, no muone kũndũ kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ. Ona broti ici ndĩrakwenderia ũtanamba kũgũra, ũka wobici. Nĩguo? Wobici cikoragwo haha Ruiru. Nĩma? Ũgoka wobici, ũkarutĩrwo mapu. Nĩguo? Arabu ũkanengerwo title, ũgatwarwo nginya mũgũnda. Arabu ĩ, andũ arĩa tuge mũtunyĩtwo, nĩ obviously mũndũ ũtatunyĩtwo ndangĩũka kwaria. Na angĩũka kwaria mũndũ ũrĩa auge niĩ nĩ ndagũrire na nditunyĩtwo ĩ, no kuoneke nĩ mũndũ mũrĩhe bado nĩ kambuni. Ĩ nĩguo. Ĩtiguo? Rĩu tũrenda mũndũ mũtunye. Agatwandĩkĩra ha? Akandĩka hau. Nĩgetha rĩrĩ, hatikagĩe ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ ekũgũa irima. Tondũ ta rĩu kwa mũhiano ĩ, tũrageria kũheana ũhoro ihenya mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ciana iria twĩna nacio, nĩ kana gĩciarwo gatikoragwo korĩte. Nĩguo. Aciari nĩ megũkorwo morĩte, no kana gatikoragwo mind yako ĩkoragwo ĩ mwena wa Very Ngai. distorted. Ĩĩ. Na gĩthũngũ kĩu nĩwanyita? Ĩni. Distorted mind. Ĩĩ. Yani gũkũhana ta wakoragwo makĩria. Nĩguo. Ĩĩ. Ũgakorwo wĩna maũndũ wĩnamo makĩria. Nĩguo. Rĩu rĩ, tũgeragia yani kũhiũha mwana ũyũ ũroka. Ataneka atĩa? Atanathũka. Very true. Ta rĩu ĩ, twana tũtũ tũrarũrũnganaga ĩ. Ndĩtwĩte twana? Tũrĩkũ? Twana tũtũ tũrarũrũnganaga. O Gen Z? Ti twana ka. Macio nĩ maũndũ manene. Acio nĩ andũ anene acio. Rĩu nĩguo ndĩtonjiguaga matũngĩtwo twana ngĩaria thĩinĩ wa kĩroho reke njuge twana. Twana tũtũ tũrarũrũnganaga ĩ. He kĩndũ tũrauga atĩ nĩ twĩtigĩrĩte kĩhiko. Ithuĩ twĩtigĩrĩte kĩhiko. Tũtiĩtigĩrĩte gĩkuũ. Twĩtigĩrĩte kĩhiko na kwaga atĩ na thimũ gũthira mwaki. Na thimũ gũthira mwaki. No rĩu gũthira mwaki nĩ ĩĩ. No rĩu gũthira mwaki no igua nĩ maũndũ ma kawaida. Nĩ ũgũgĩcanja hau ũguo thitima, ona no ũcanje nginya na no ona no ũcanje na ngari. Ũngĩkorwo thitima nĩ ciũrire indo ta rĩu thitima ũngĩkora nĩ gũtirĩ ĩ, ndĩcokagia thimũ ngari-inĩ ĩgacanja. Ĩĩ. Hena ũndũ ũyũ mĩini metigĩrĩte kĩhiko nĩkĩ? Metigĩrĩte kĩhiko nĩkĩ? Ĩĩ nĩ maũndũ marĩa marakĩona makĩgerera ihiko-inĩ. Koguo nĩ maũndũ marĩa ti mo marĩa magereire. Nĩ maũndũ marĩa maragererwo. Nĩ rĩngĩ manona aciari ao kana arĩa me mbere yao. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ti kĩhiko kĩao gĩthũku, no nĩ kĩhiko gĩa aciari ao. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũtũrĩre ũthũkĩte, ndũthũkĩte na Gen Z, ũthũkĩte na aciari a Gen Z. Nĩguo. Ũthũkĩte twĩ rĩu mũtũrĩre ũyũ andũ aya mena gũkũ thĩ ũguo nĩho ũthũkĩire. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkĩte mbica njũru nginya andũ arĩa magetigĩra. Na ndigwĩciria Simon harĩ mũndũ ũrĩ wakorwo wiki ya mbere akĩrĩra kĩhiko-inĩ. Ona nĩ mũgĩkoragwo mũkinyĩte kuota ya honeymoon. Ndahũthĩra wiki ya mbere nĩgetha andũ mamenye kĩhiko ti kĩũru, nĩ he ũndũ ũrehaga thĩna. Ndigwĩciria nĩ harĩ mũndũ yani ũrĩ wakorwo akĩrĩra, tiga rĩu gũkorwo kwĩna mũndũ ta rĩu ũguo ũgakora atĩ eta kĩhiko gĩaku kĩingĩra tarĩ kũrĩpwo ũrarĩpwo ĩ. Bado ũngĩrĩpwo nĩ wahika bado. Aya atakĩrĩ we ũrendaga. Ndũkũria atĩrĩrĩ we nawe Rujo igua kanyonie ndeto. God forbid atĩ ũrĩa mũirĩtu athiaga agacemania na nyanake cikamũrũnda rĩu nĩ ahika. Yani mũndũ atĩ mwanake kwĩrĩtwo atĩ mũirĩtu ũcio angĩaga kugĩrĩria. No ta rĩu njũrie atĩrĩrĩ ũrĩa ũkoraga mũirĩtu nĩ anyitu. Atĩ rĩu ĩ twĩhe mũndũ rĩu ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ hena andũ mũno airĩtu aingĩ mũno makoragwo na ciana maugaga nĩ kũrĩpwo marĩpirwo. No mũndũ ũngĩ ona ti kugĩrĩria augagĩrĩria. Wona mũndũ ũrĩa na warora mũndũ ũrĩa mũrĩpire ĩ tiga ũguo ũgĩkora mũndũ ũcio wamũrĩpire atĩ nĩ moyainĩ. Mũrata wake. Ona nĩamũhũragĩra thimũ tondũ no akĩgire ũguo rĩa mbere. No ngũrie atĩrĩrĩ, watho nĩ wagĩrĩirwo wĩ watho-inĩ, watho nĩ wagĩrĩirwo gũkũgitĩra ndũgacemanie na maũndũ ta macio. Ĩĩ nĩ wagĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa hakinya ũguo nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩkĩĩ kĩrathiĩ. Yani nĩ bũrũri ũgĩthũka. Ũbatiĩ wĩyũrie ciũria. Ĩĩ ti bũrũri ũgĩkũra, nĩ bũrũri ũgĩthũka. Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ no nĩ twagũrũkire. Twĩ nao. Ithuothe. Nĩ maindi itũ ndĩkoragwo ĩ sawa. Nĩkĩ? No nĩ ma. Ta rĩu ta kwa mũhiano ĩ, ĩndĩcemanagia na mũndũ ũguo tuge ekĩrĩte tũmeroni gatoo na tũmanana na nĩ mananathi na babaĩ. Tanegera kamwe hau ũkarĩa. Ĩumĩte kũ nyamũ ĩyo? Ĩ mũgũnda. Nĩ ĩgakinya hau ũguo ĩgũthĩa nĩ atĩa gũthiĩte? Yumĩte mũgũnda ĩgathiĩ ĩkenderio rĩu mũndũ agathiĩ akamĩruta mũgũnda. Nĩ angĩkorwo hena ũndũ wĩkĩtwo nyamũ ĩyo. Torĩ ndawa? Nĩ tuge yani ũndũ. Ta rĩu ũguo ũkoraga atĩ kahũa. Hĩ onacio nĩ ciĩkagwo. Tondũ rĩu we ngũria. Na rĩu ĩ, na rĩu no weka atĩ rĩu ti ta kĩrĩa, ti ta irigũ. Atĩ nĩ kũnũra. Nĩ rĩhinge. Nĩ ona irigũ no rĩikagio. Ĩĩ icungwa nĩ rĩhinge. Nĩ indo icio itihana ũguo. Kĩndũ gĩtinie na gĩtira ndũratinĩrio hau ũguo ĩ. Nĩ maindi itũ nĩ aikarire ũguo ĩ wa ĩ yani he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko. Ndikananyita. Thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko. Nĩ wanaigua kiugo kĩu? Wanaigua kũ kiugo kĩu? Ĩ ona maandĩko-inĩ. Na thamiri ĩyo nĩ nguo. Thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko nĩ njega kana ti njega? Ti njega. O thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko. Thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko nĩ kuga atĩrĩrĩ, thamiri ĩyo ĩ muoyo. Aca. No rĩu ĩ wanjia ta ũrĩa Bibilia ĩbangĩtwo. Nĩ Bibilia yanjĩtie na ũhoro wa magacoka andũ magakunĩkwo. Ũhoro ũcio kugĩte mbere mbere ĩ. Ũndũ ũcio rĩ, tamba ũtige. Tondũ ũndũ ũcio nũmenye no mũndũ no aũtaũke maita merĩ. Ta rĩu ingĩkorwo ndirecukĩra thamiri yakwa rĩ, no njuge. Ĩhĩ. Ndũrecukĩra thamiri yaku nĩ ũnyite wega. Rĩu ndauga tũraria ũhoro wa rĩrĩ, thamiri ĩyo yenyewe ĩ, kana ĩna mwĩcuko. Thamiri ĩyo ndĩrecukĩra. Nĩkĩo ndakwenda no ũtaũkwo maita merĩ ũnyite wega. Angĩkorwo thamiri yakwa gwĩcukĩra ithe ti ta gwĩkũĩra. Yani ndĩrekũĩra na kaũndũ nĩ kuga ĩ sawa. Na no ũkorwo no ĩmaanishe atĩrĩrĩ, thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko, yani thamiri ĩyo rĩ, ndĩrĩ alive. It is not alert. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Thamiri itarĩ na mwĩcuko ĩ nĩ kuga atĩ ũgĩka ũndũ ĩ ndĩrecuka. Andũ atinda ũkiuga nĩ ũrĩa mũndũ auga atĩrĩ ta rĩu kwa mũhiano ĩ ũhũrĩre thimũ njage kuoya. Kana rĩrĩ ũkore ũgĩkinya kũ nyũmba ĩ ũkore wa maina mũndũ arakwarĩria. Anyita he mũndũ ũngĩthiĩ ũguo ndarĩ na thĩna ũguo no he mũndũ nĩkĩ gĩthiĩ kĩrathiĩ nĩkĩ nĩ ũndũ ingĩkorwo ndĩmwĩkĩte. Rĩu ũyũ ũngĩkorwo ũrauga atĩ thamiri yani ũyũ ũrauga atĩ nĩ atĩ ingĩkorwo ndĩmwĩkĩte nĩ wĩna thamiri na mwĩcuko. No ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ na mwĩcuko. Ĩĩ. Ndikanyita ĩyo thamiri yaku akorwo atĩrĩrĩ nĩ ũrona yani nĩ ũrakorwo no he ũndũ ũngĩkorwo ũthiĩte mũru. Yaku nĩ nguo. He ũndũ ũngĩkorwo ũthiĩte mũru nĩ ũrecu. Kana ta rĩu ona ũrĩa ingĩũka njĩke atĩrĩrĩ ngwĩke kĩũndũ kĩũru na nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩkaga kĩũndũ kĩũru no na ndangĩtindanĩra ona na ndangĩkwĩra pole. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ kaũndũ kau magakũmũgia. Ĩĩ ĩyo nĩ thamiri na mũcugo ĩyo nĩ ũguo. Ĩyo ĩngĩ ndĩrĩ. Rĩu ũbatiĩ gũkorwo na ĩrĩkũ? Ĩĩ na mwĩcuko. Rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ he handũ twĩrĩtwo maandĩko-inĩ tũbatiĩ gũkorwo na ĩrĩa nĩ ndatindĩrĩra ũhoro ũcio nĩkĩ? Nĩ tondũ maandĩko-inĩ nĩ kũrĩ handũ herĩtwo tũbatiĩ gũkorwo twĩna thamiri na mwĩcuko na hangĩ hakerwo tũbatiĩ gũkorwo tũtarĩ na thamiri na mwĩcuko. Hena njĩ cigana? Igĩrĩ. Ũngĩkorwo na thamiri ĩtarĩ na mwĩcuko atĩa? Wa mbere tareke ngwĩre ũndũ. Tukuga yani nĩ nguta rĩu kwa mũhiano ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ ĩ ta rĩu tuge kĩhũthĩre ta rĩu we wĩ mũkũrinũ ĩ gũthiĩ handũ kabucĩrĩ kũgũra nyama ĩ no wĩigue kĩndũ kĩrakwĩra nyama ĩyo no ĩkorwo nĩ gũitwo itirwo. Ta rĩu tareke nyambe ona ngũtinie rĩ ta rĩu ona ingĩkorwo ndĩ haha ndĩ ika na ngorwo ndĩ na nyama ya ngũrwe na haha thĩinĩ tũhũthĩre ngũrwe rĩ thamiri yakwa ĩgĩkĩnjuka ngĩrĩa na hatirĩ mũndũ ũranyona no nĩ kũnjĩra ũmenye nĩ ũrehia. Ĩĩ one ũguo ĩyo nĩyo mwĩcuko. Yes. Rĩu thamiri ĩyo ĩ nĩ ngiranie gũkorwo atĩ nĩ ũrecuka atĩ nĩ ũrehia atĩ tondũ ũngĩcuka nĩ ũrehia ĩ nĩguo ũrehia. Ũcio rĩu warĩtie ũguo rĩ mũndũ mwĩĩ mũndũ ũtarĩ aca nĩ maandĩko nĩ maandĩko nĩ maandĩko. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe wĩtĩkanie nani nĩwona thamiri yaku ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mwĩcuko we nginya roho mũtheru ndũrĩ roho wa Ngai. Ĩni roho ĩ roho kĩrĩguo gĩikaraga ta rĩu ĩ he maandĩko thĩinĩ wa nĩ Isaya atĩ ũgĩthiĩ na njĩra left ũguo ĩ na njĩra njũru ũguo ĩ atĩ ũkaigua roho agĩkwarĩria ti njĩra ti ĩyo gera ĩno. Yes. Maandĩko mau nĩ meho kakiuga rĩ atĩ ũkaiguaga ĩgĩkwarĩria tiga kũgera hau gera ĩyo akĩrĩ thamiri. Rĩu ĩ rĩu twendagwo atĩrĩrĩ thamiri tũkorwo na thamiri ĩtarĩ kĩ na mwĩcuko. Rora rĩngĩ bado thamiri ĩno yaku ĩ kũringana na mũtaratara wa watho ndũbatiĩ kũmĩhoka. Ndũgĩbatiĩ kũmĩhoka nĩkĩ? Thamiri yaku ĩ bado nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũmĩhocia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ no ũkorwo wĩna thamiri njũru ũkorwo atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ njiguage ndĩna wa maina ndiraigua ũru. We ũngĩkorwo wĩna thamiri ta ĩyo we wĩ caitani. Ndirawanyita ĩgũtirĩ rĩu ngũrie atĩrĩ Ruco he mũndũ rĩrĩ reke njũrie ke tuge tũtikoragia ũhoro wa mĩgũnda haha ũkĩrĩ mũndũ ũgũbanga andũ ũguo enderie andũ mĩgũnda broti 100 rĩera. Ĩĩ nĩ he mũndũ ũkiuga ĩĩ tũtigana maũndũ tũcoke Simba Center tũcoke Simba Center ndwarĩ mũcimba ũngĩtirie CD nyingĩ ũcinĩrwo ĩ nĩ kũrĩ andũ mapakagia itacinĩtwo imwe. Nĩguo ona ningĩ nĩ ndendia gatarĩ gacine na nĩ ngũkũhe ũrĩa gwathire na mbere. Ndauga atĩrĩrĩ yani tu yani ũrĩa mũndũ wa duplicator ndetagwo duplicator ndendirie ngĩmenyaga nĩ duplicator gwatigera we nĩ tũgũthiĩ hau haku wĩ mũndũ mwĩ we thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke kana no ũkorwo nĩ gũcinwo ũcinĩirwo ũguo ũtekũ rĩu wekora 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 rĩu wanjĩ na rĩu nĩ cirendio nĩ cirendio nĩ cirendio na nĩ ũrĩtirie rwĩmbo ũgathikĩra gatĩa ũkauga hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgaripurĩci nĩwanyita. Rĩu tũcoke haha ũũ hena andũ tũtagũtinda ndũ tondũ he andũ ũngĩheana marĩtwa mao mekaga ũguo ĩtiguo ĩni na ona kana kũiya marata. Reke ngũhe rĩu example njega. Nĩ wakoraga mũndũ nĩ aruta rwĩmbo nĩ rwa hiti na nĩwe wĩna copy ĩrĩa original, no rĩu nĩ kũrĩ andũ mathiaga magakobia copy icio. Mũndũ ũcio nĩ akwendia copy icio atarĩ na ũndũ wothe ũreka. Rĩu rĩ nĩ gũgĩkinyire handũ ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ ndĩ ndĩrathamire harĩa tondũ na he nĩ ndirikana handũ mekire ũguo atĩ hakakĩgĩa kaũndũ kau ũguo atĩ mũndũ ũrĩa mũna nĩekĩraga CD itarĩ kĩndũ. Mũndũ ũcio ũkĩmũhe rũgano akamaka mũno akarigwo ka kwĩ mũndũ ũngĩka ũguo na okire wĩra. Ndikaninyita nĩ he mũndũ wĩna thamiri njega, nĩ he mũndũ rĩu arauga ti nguo tondũ nĩ arakĩmenya nĩ areka ũguo nĩ gũkua nĩ kuga rĩu ndĩramenya ona ndũramenya, yani ona ũgĩka ũguo ũrauga ti ũru. No niĩ nyonaga ta ĩ nguo tondũ wa rĩrĩ ta rĩu rĩ mũndũ wĩkagĩrĩra mũndũ irio thumu rĩ, ĩnduona mũndũ ũcio thamiri yake nĩ nguo tondũ wa rĩrĩ, so long as wĩna thamiri nĩ gũkwĩra Ngai rĩu ndoraga mũndũ ũyũ nĩkĩ. Thamiri thamiri yaku ĩ nĩ njũru. Nĩ thamiri njũru, nĩ njũru tondũ atĩrĩrĩ ũrakĩmenya, nĩ ũramenya ũguo nĩ thamiri wĩna ũrakĩmenya tondũ reke ngũrie atĩrĩrĩ gĩtarĩ thamiri ĩ tarĩu ũngĩona tarĩu nĩ ũngĩ no ĩkĩre irio icio thumu ũcenjanĩrie ũguo bado ũrĩe kũrĩ guo gũkua nginawe, yani no irio icio nginawe no ũrĩe, yani ndũrĩ sawa manita. No rĩrĩ ta mũndũ wĩna depression ya kĩũndũ kĩho ũguo tondũ nginya mũngĩcimũce angĩgĩkĩra irio ũguo nawe ũcenjanie ũguo nĩ ũkuona bado nĩ athiĩ na mbere kũrĩa. Rĩu rĩ nĩ mũndũ akorwo atĩrĩrĩ areka ũguo ũguo kana ũrĩa nginya andũ tuge ũkoraga mũndũ ũtarĩ ma agent ma ABC nĩ moragwo nĩgetha mũmbunge mũno ahĩtũke, ũkona nĩ ahĩtũka nao tondũ nĩ maregire kũmũhĩtũkia rĩu akorwo agĩka maũndũ make. Ndirona wanyita rĩu, yani gũgathiĩ ũguo yani nĩ gũkoragwo yani nĩ gũkoragwo gũgĩthiĩ ũguo. Rĩu rĩ thamiri ĩno ĩ nĩ herĩtwo thamiri ĩ, yani mũndũ wĩna thamiri yani ndũkamĩhoke bado ũkamĩhocagia kĩ kiugo-inĩ, ũkamĩhocagia kiugo-inĩ tondũ nĩ ũmenya nĩ ũkuona atĩrĩrĩ ũguo nĩguo, yani nĩ ũkũ approve thamiri yaku no ũthiĩ ũguo approve ũndũ mũru nĩkĩo ũrerwo ũmĩhocie kũ. Tondũ ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra ndendirie ga CD ka M3 ko nĩ ndamĩhocirie kiugo-inĩ ndingĩakendirie. Ĩni tondũ rĩu niĩ ũmenye nĩ ndakorwo nĩ customer ndirĩ tigiti nĩwona. No ta rĩu ona ũngĩathire nduka nyingĩ iria mekĩraga nyamũ icio rĩ nĩ tũtwe MT ta rĩu nĩ kũrĩ CD yathũkaga nĩ tũkũigwo kando rĩu nĩ ũgũgĩthiĩ ũkoya na hĩndĩ ĩyo nĩ rwĩmbo rwaku tondũ we na ndũrabata na ndũmĩrĩri ĩyo ũinĩte hau ĩkinye gatarĩ wona tigiti wĩinũke ũreciria hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo nĩ thaa cigana mũndũ agacoka agakũhũre rĩu nĩ thĩ ndwakĩona cia gwĩkĩrithia please ũkangũcenjerie ma ũkamũcenjeria nĩ thĩna. Ngũrie atĩrĩrĩ hau nĩ ndetĩkanĩria nawe no nginya thamiri yaku ũmĩhocie kĩrĩa nĩ kĩrĩa thimo 3 5 ikinya kĩandĩkĩtwo na nĩ ma tondũ wa rĩrĩ ruco ũngĩkĩmĩ approve yani ũngĩkiuga nĩ sawa nĩ sawa tarĩu reke tũcoke haha ũũ hena rĩrĩ hena mĩario yugaga atĩrĩrĩ na nĩyo yaragio nĩ andũ aingĩ niĩ tiguo njĩtĩkĩtie kũraringana meranaga atĩa na Ngai wake. He ciugo ta icio nĩ andũ nĩguo maugaga aingĩ akĩrĩ thamiri yayo akaga kũmĩhocia kiugo-inĩ tondũ ithuothe ĩ tarĩu thamiri itũ ciaga ũguo twaga kũhocia kiugo-inĩ akĩrĩ tũkoretwo twĩna ndini nyingĩ ciothe cia Ngai ona wĩtĩkio witũ rĩ twagĩrĩirwo kũhocia kiugo-inĩ ĩni no ndiagĩrĩirwo kuga atĩ ũguo niĩ tiguo njĩtĩkĩtie njagĩrĩirwo kuga ũguo tiguo Biblia yugĩte kana ũguo tiguo Ngai augĩte tiguo Ngai augĩte. Nĩ ndanyita na nĩ ũnjũkĩgĩtie mũno no rĩu atĩrĩrĩ twendaga atĩa twendaga tũrira tũhe gacai tũtirĩ na thĩna twenda reke tũheo gacai wone gũkũ ndũngĩ ndũkarenge ndũkarenge tũthiĩ na mbere kamera ĩno ũcio ugaga ũguka uma ũguo rĩu nĩ nguoneka hau no warie ciugo njega mũno no ta rĩrĩ ta rĩu ona no ũreherwo ndiru kana wĩra no wĩra ũyũ rĩ ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ Thamiri yaku ikorwo nĩ irakwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũrute wĩra ũcio ĩ, tondũ nĩ ũkuona mirioni 10. No wacoka kiugo-inĩ rĩ, ũkore kiugo kĩrakwĩra ti mwega. No thamiri yaku ti atĩ nĩ nguo. Okay, okay. Ũbatiĩ kũwĩka atĩa? Ũbatiĩ ũkamĩo, ũbatiĩ ũkamĩhocia. Ta rĩu kwa mũhiano mũrĩi wa ngũrũwe ĩ, akĩrĩ thamiri agaga kũhocia kiugo-inĩ. Akauga niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ ũranjĩtĩkĩria. Ĩni. Igĩrĩra tu. Ndũkamake gũkũ andũ nĩ maramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Karibu sana gũkũ. Show ĩno itũ ĩtagwo freelancer. Cai ũyũ twarugĩrwo nũ? Cai twarugĩrwo nĩ maproducer 18. Maproducer 18 matongoretio. Reke tũigue ũrĩa cama. Nĩ wĩna njuĩrĩ nene. Ũyũ by the way nĩ one of our students na ndona ũrĩa araruta wĩra mwega. Na thĩinĩ wa studio ĩno twĩna mũndũ wĩtagwo Ken Mugo. Ken Mugo nĩ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩrĩa. Ken Mugo nĩ ndakũgeithia wĩ harĩa ũrĩ geithĩka. Thayũ thayũ. Nĩ mũwatho. Ũrauga thayũ thayũ. Ndũngĩcera na mũndũ ũtarĩ wa watho. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa morũraga makĩcokeagĩria andũ watho-inĩ. Oh, okay. Nĩ ndanyita. Nĩwamuona? Ngũrie atĩrĩrĩ. Nĩkĩ tũtarathoma maandĩko? Nĩ tũgũthoma. Ũrenda tũthome marĩkũ? Nĩ mau makĩrĩa magũkindĩra ũhoro ũcio. Oh, ũkwenda thome marĩkũ? Thimo 3 5. Thimo 3 5. Rĩu niĩ rĩ, reke ngwĩre harĩa nginyĩte thaa ici Ruco rĩ. Nona rĩu hau harĩa ngwĩre ma rĩu ũrĩa mũndũ aragia ma. Harĩa nginyĩte thaa ici na ti kũhenania rĩ, na ndĩraria ũguo njĩtigĩrĩte Ngai rĩ. Aracio ũrĩmĩire. Ndĩũrĩmĩire tondũ niĩ rĩu ndingĩka ũndũ nĩ ũndũ wa tamaa kana nĩ ũndũ wa thamiri. Ona ingĩkora ndiũ ĩhana atĩa, so long as you by Ngai nĩ aregete, I cannot do that. Kaba ũndũ ũcio wĩikare. Ndakwĩra ũguo. Tondũ na nĩ thamiri ĩ, kaĩ thamiri karĩ atĩrĩrĩ, okorwo ora kuga andũ aya othe me gũkũ thĩ nĩ thamiri ciao nguo, nĩkĩo matabuataga kiugo. Na tarĩ kũgata thamiri, ũkamĩgata ũkaga kũmĩhocia kiugo-inĩ. Waga kũmĩhocia kiugo-inĩ gũgathũgwo ĩgeka atĩ. Ĩni. Wanjĩra thome thimũ cigana? Thimũ 3 5. Thimũ 3 5. 5. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku. Mbuguĩro nĩ ĩyo. By the way, mbuguĩro tondũ ũmenye mbuguĩro nĩ ũndũ ũrĩa kũiguithĩka. Nĩ thamiri. Kũiguithĩka. Okay. Koguo ndũbatiĩ kwĩhoka thamiri yaku, ũbatiĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai arauga. Na rĩu atĩrĩrĩ, na nĩ no wĩkore ndũneka. Atĩa? Ndũnehoka, wehoka ngoro yaku ndũna, yani wehoka mbuguĩro yaku, ndũnehoka kĩ? Ngai. Thimũ 28 26. Rĩu maũndũ ta maya nĩ matwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaragia tondũ rĩu ĩgagwĩta kĩrimũ. Thimũ 28? Rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ kĩrimũ. Thimũ 28 26. 28 26. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ũrĩa wĩhokaga ngoro yake mwene nĩ kĩrimũ, no ũrĩa wĩtwaraga na ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩarĩhatũragwo. Ndeke tanyita ũndũ ũyũ. Maũndũ maya mothe megiĩ atĩ tiguo njĩtĩkĩtie ĩ, kwĩhoka thamiri yaku ĩ. Nĩ njũĩ ũrĩa twĩranaga na Ngai wakwa rĩ. Na no mwĩrane, tondũ no twĩrane na Ngai njoe wa Maina. Ũrĩa ma ndũkagweta wa Maina rĩngĩ we. Ũira wa kĩama biũ. Ko to gĩkorwo ũrahoya Ngai cia Ndagoni. Tĩ to nĩguo twaria. Ta ikaikũrũkia maiki. No, nĩgetha nĩ nĩrahumbĩra. Nĩrahumbĩra. Mũtingĩrana na Ngai ũguo. No rĩu igua atĩ ũgĩthiaga ũguo. Ũgakora mũndũ nĩ gĩtharia na akagwa. Tigana gĩtharia. Ũkorage mũndũ nĩ ngĩ. Tondũ ũramerana na Ngai. Atĩ na Ngai nĩ amĩiguaga. Reke ndiende kũnyua cai ũcio. Ndũrona ngwĩciria nĩ areheragwo atĩ. Ndũrona rĩrĩ, arabu nginya rĩrĩ. Arabu ĩ. Nĩ ma. Tondũ rĩrĩ. Baugaga atĩrĩrĩ, ndĩna mũici agĩthiĩ kũiya atĩ nĩahoyaga. Ambaga kũhoya. Ora mũmaraya. Nĩ ma hau nĩwona ngoro ya mũndũ nĩ ĩmũhenagia. Biũ. Tondũ Ratiri ati ati wendo uga atiriri nacio nĩ igatwarwo nĩ kĩguũ. Ndu akwenda gwĩtongoria. Rora wega atĩ ngoro iria ciendaga gwĩtongoria ĩ tondũ batiĩ gũtongoria. Ndaigua nona nyĩmbo icio nĩ ciarĩ na kaũndũ. Tiĩthiĩ gũkorwo tũhetwo maũndũ twaingĩra ũguo gatagatĩ tũnini ĩ no mĩini nĩ yakoragwo na kĩ nĩ makoragwo no ho tondũ atĩrĩrĩ naigua ngoro ĩrĩa yendaga gwĩtongoria thamiri yendaga gwĩtongoria nĩgakuo nĩkĩ nĩ kĩguo nĩguo rwĩmbo rũraina. No atĩrĩrĩ twĩna thĩna ũmũthĩ ũyũ twakorwo twĩna maandĩko macio merĩ ma thamiri nguo yani atĩ yani thamiri ĩna mũicuko. Thamiri ĩna mũicuko nĩ kuga thamiri ĩyo ti nguo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa correct. Thamiri ĩna mũicuko nĩ kuga thamiri ĩyo ti nguo. Thamiri ĩtarĩ mũicuko nĩ kuga ti nguo. Nĩ nguo. Thamiri ĩtarĩ mũicuko nĩ nguo. Nĩ nguo. Thamiri tondũ bata wa thamiri nĩ gwĩcuka. Kana nĩ ndũĩ nĩ kĩĩ kĩu nĩguo ĩrakwĩraga hĩ na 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 no ndĩreka wega kweli. Ũguo kĩrĩa rĩ in short rĩ ũngĩkorwo thamiri yaku ndĩrĩ na mwĩcuko rĩ we basi mũkĩraihanĩrĩrie na Ngai ta thĩ na igũrũ. Ĩni rĩu gĩkĩ ngĩkwĩra ũrĩa gwathiĩte mũthenya ũmwe nĩ kwagĩte kanda ĩmwe yahunjagia kwarĩ na kanda ĩmwe yahunjagia yetagwo Paũlũ. He jeshi ĩho wa maandĩko ĩĩ he kanda ciakoretwo cikiona injiri ĩyo ĩrahunjia ĩ ti njega. Nanyita na nĩ magianĩire ũhoro ũcio mũno wa gũkorwo thamiri rĩu ũcio tũraria ũhoro mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mareganire mũno na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ makĩĩrora o enyewe. Nĩ maregire na makiuga mũndũ abatiĩ gũkorwo na thamiri ĩna mwĩcuko. Rĩu nĩ magianire mũno na Paũlũ. Rĩu magiana mũno ĩ Paũlũ akĩandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Timotheo ĩ nĩho Paũlũ oire andũ acio atĩ akĩmaneana gwĩ Caitani. Atĩa? Tondũ nĩ aremwo nĩo nĩgetha mabundithio matigage kũruma Ngai. Caitani amabundithie? Na ti ũndũ warĩ yani ti ũndũ wanehanĩkire o ũguo tondũ thĩinĩ wa Paũlũ agĩbundithania ĩ thĩinĩ wa Korintho nĩ augire atĩ Jesũ ndaugĩte atĩ atĩ mũndũ mũrũ wa thoguo angĩka gĩko ũmwĩte angĩaga gũkũigua wĩte athuri nĩ kuma hau ũgwĩte nĩ kanitha athuri a kanitha ĩhĩ ndiũĩ hau yani ũguo mwarĩrie ũguo mũthiĩ mũthiĩte ũguo yani ũmwarĩrie yani hakorwo hena ũndũ wa rĩrĩ wa kũmwarĩria. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa Paũlũ araheana ndeto ĩyo ĩ augire mũndũ ta ũcio akorwo akĩneanwo moko-inĩ ma Caitani. Aneanwo moko-inĩ ma Caitani atĩ ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ wanangwo. That means ũneanwo gwĩ Caitani akũrage agũtuage nĩgetha ngoro yaku ĩigwo. Ta rĩu ngũrie atĩrĩrĩ Saimo, ingĩgũkora wĩ mehia-inĩ tuge ũngĩkorwo tuge wĩ mũmaraya ĩ reke tũhũthĩre kĩndũ kĩũru ũngĩkorwo wĩ ngĩ aca ndingĩtĩkĩra ũhũthĩre na sample ĩyo ĩyo ndigweta atĩ tũhũthĩre mũndũ ũngĩ hũthĩra yani tũhũthĩre producer ũyũ aca ndikũmũhũthĩra tũkĩhũthĩre mũndũ ũcio wĩna hau ũguo angĩkorwo engĩ tũmũrage ĩ nĩakahonoka kana batiĩ gwamba gũthomithio tige ũngĩ agĩrĩirwo gũthomithio atiga ũngĩ aikare ũguo ĩ ithe tiguo agakorwo nĩ ahonoka. Ta rĩu kwa mũhiano ũngĩkorwo wĩ gĩtharia ĩ nĩ wakwa ndũtheragia wakwa nĩ wakwa ndũtheragia rĩngĩ no wakwa wĩ gĩtharia Koguo he kĩũndũ he ũndũ ũkuaga naguo onokorwo ta rĩu kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ gĩko gĩaku ĩ ta rĩu ũngĩkorwo by the way tũhũthĩre ũguo ũngĩkorwo wĩ gĩtharia ĩ tũhũthĩre gĩtharia nĩ ũndũ ũrona rĩrĩ ũru mũno ndiũĩ nĩkĩ na rĩo tũthiĩ kũhũthĩra wĩ haha nĩ ndũreka ũguo ndũreka ũguo twĩ haha rĩu thaa ici ũguo twĩ nawe haha hena ũndũ wa gũkorwo nĩ ũtigĩte ũndũ ũcio kũringana na injiri ya Johana Johana mũbatithania ndiraria ũhoro wĩgiĩ Johana mũrutwo kũringana na Johana mũbatithania ũguo ta thaa ici ũguo ndũbatiĩ kuga ndũrĩ gĩtharia na nĩ ũtharagia atĩ wĩ haha ndũbatiĩ kuga nĩ wahonoka tondũ ndũreka ũguo rĩu wĩ haha tondũ already wĩ haha tondũ maũndũ mau ndũngĩka qualification ya gũkorwo nĩ wahonoka ĩ ũbatiĩ gũkorwo nĩ wonanĩte na kĩndũ kĩu ũkaga gwĩka ũguo ndũkanyita nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna a period nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna ihinda kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna kanya okorwo wĩ mũici wone kĩndũ gĩa kũiya wage kũiya nĩ ndakũnyita wega kũu nĩkuo kũhonoka Johana thigari ciamũria atĩ kana atĩ mangĩka atĩa ĩ nĩgetha mabatithio ĩ tamba ũnyite wega atĩ andũ aya nĩ metĩkĩrĩte thigari ici ciroria atĩ tũngĩka atĩa tũhonoke ĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩte kana citiĩtĩkĩrĩte ũhoro nĩ ciĩtĩkĩrĩte no thigari ici nĩ acibatithia tondũ hau hena lesson nene mũno ĩrũgagwo na lesson ĩno ĩ mbere ya Jesu nĩ ĩroka gũtemera Jesu njĩra atĩ mũthigari oka kuga abatithio oka gũbatithio ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ igana mangĩcokithia andũ nĩ kanitha cigana ingĩcokithia andũ mathiĩte gũbatithio nĩ ingĩ ona ũtangĩbatithio okorwo ndũrĩ wa kanitha ĩyo ĩhĩ wĩ wa kanitha ĩyo noguo nĩ ũkoragwo gũbatithio nĩ andũ igana nĩ ingĩ andũ matingĩcokithio andũ maticokithagia kanitha itũ no ũcokithio he ũkaga direct rĩu gũka kuga atĩ ndoka honoke kana andũ kanitha cigana ciohagĩra mũndũ atĩ ahonoke mũrĩu thikũ icio na kaĩ gũkorwo na maũndũ macio atĩ anga ndĩrenda kũhonoka ngũria atĩrĩrĩ we tondũ mũndũ nĩ arahingũra kanitha thaa ici rũciũ ũgakora ĩna andũ 1000 rĩ ũrenda kuga andũ acio othe nĩ ahonoku na angĩ mararĩ arebi no matinorio marerirwo kaĩ ti mararĩ arebi ona nĩ arebi nginya nĩ arebi marerirwo haiya by the way kaĩ thikũ ici ihonokio ciathire gũtikoragwo kai ĩ nĩ kaũndũ kau nĩ kamakia gũtikoragwo no menye wega atĩrĩrĩ Johana ĩ ũtanathi harĩa gũbatithio ĩ Johana aramba gũkwĩra amba ũthiĩ wĩke nĩ watiga ta rĩu he mũndũ nauga atĩ no uge niĩ ndigũcoka gũtharia Johana ndaragwĩkĩrĩra tiki tondũ nĩ wauga ndũgũcoka gũtharia no nginya wambe wone mũndũ wa gũtharia nake wenda ũthiĩ ũcemanie na ahiki aigana ũna mũkome na ũrĩrĩ ũmwe wage gũtharia ĩni ũkona rĩu Simon ndangĩhonoka no ti haritũ wĩkĩte atĩ ũkĩrũmĩrĩra kĩrĩa rĩu ĩni ũthingu ũyũ ĩ tarura wega ũthingu ũrĩa Ngai endaga tũkorwo twĩ naguo ĩ akĩrĩ tũkorwo twĩna access ya mehia no tũtirehia no tũtirehia ũmũthĩ ũyũ akĩrĩ mehia meheraga tũkamaga yani tũretha mehia tũkaga ehia no mehia hatirĩ kanda yarwara ũguo kĩrigua anjagia kuga etia mũhunjia ndenda atĩ kũhonoka na nĩ ũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ ũrenda wacokerera Ngai wĩ sawa ti rĩrĩa ũhana mũcũnũ mũrĩre ti rĩrĩa wĩkũnjĩte Rĩu ũmũthĩ tũtirĩ na andũ mũndũ ahoyagĩrwo wĩ thibitarĩ. Wĩ thibitarĩ wĩ Atĩ ũkaumbũra Jesũ. Hakuhĩ gũtuĩkana. Umbũra ngoro yakwa. Na nĩ na nĩkĩo andũ aya megũtũra matũhũraga nginya mũico rĩrĩa magakua othe, tondũ nĩ magakua othe. Andũ arĩkũ? Nĩ andũ aya aregi watho. Oh. Tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ uge Jesũ nĩ mwathani, ũhonoke, watho wĩha? Gatirĩ. Na rĩu rĩ, ngwĩre ta rĩu reke tũrore kiugo gĩkĩ. Ti andũ arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, makona ũthamaki, no arĩa mekaga. Nĩ ma. Mũndũ ũyũ nĩ eka. Bunda cai o ũkĩaragia. Mũndũ ũyũ nĩ eka, yani nĩ eka gĩko. Ndaneka. Tondũ rĩu rĩ, no ũkorwo ũgĩta mwathani, na nĩguo kũhana thikũ ici actually. Ona he hĩndĩ ndĩreyũragia ciũria nyingĩ mũno, mũno mũno. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ mũhunjia, we nĩ kwĩhanania, yani we arahũthĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, no ndarabuata ũndũ ona ũmwe haha. Nona mũndũ ũcio nĩ gĩtharia, mũndũ ũcio ona nĩ mũhoi wa mĩhianano, gũtirĩ maũndũ atekaga. No nĩ areka atĩa? Nĩ aragweta ũndũ ũcio, na nĩo marawinia andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ mũtaratara wa rĩrĩ wa no ũkorwo wĩ Freemason na nĩ ũbuataga Bibilia. Hau. Nĩ ũkorwo ũbuatĩte Jesũ hatarĩ watho. Oh. Nĩ ũkĩrĩ ũgĩkorwo, yani ũgĩbuatĩte ũira hatarĩ watho ũkĩrĩ Freemason. Ũgĩkorwo Freemason mũno. Ũgũkorwo eti ũtonire hena gay for Jesus. By the way. Ĩtio kwĩna kanitha cia Freemason na nĩcio cigweta no andũ matiũĩ. Freemason. Na mũndũ ũcio arahunjia injiri biũ, aragũtha injiri andũ makamaka. No injiri ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Injiri ĩtarĩ ciĩko. Ĩni. Injiri ĩtarĩ gĩko gĩa kũmũrĩka na watho wa Ngai. Yani we hatirĩ maũndũ mawĩko ma he ũndũ twaririe wa bata mũno tũkĩambĩrĩria, atĩ ũndũ wothe ũreka wagĩrĩire kũhocia kiugo-inĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, andũ arĩa mendagia, andũ arĩa mendagia ciĩga ici cia mĩhianano ĩ, ti ahonoku na makaruta gĩcunjĩ. Nĩ marutaga na makahoya Ngai. Ngai ndakũhoya we customers, ona tigo arĩa mendagia, arĩa macihũthagĩra nĩ ahonoku. Christians, there is a lot of madness in this society. Ma ciĩko ciĩha. Wakora atĩ mũndũ athi fasting na dildo. Aca. Nĩguo. Ndio gũthũkia. Kaitara ina kanda hau ĩranjĩraga yathiaga fasting na ina Vaseline mũhuko. Itarakĩrĩa. Tire? Ndarakĩrĩa no ina Vaseline mũhuko na fasting. Gake? Ĩĩ. Kaiwe mũndũ rũme hingĩra rumu na kĩrĩa rĩ. Ũguo wigua mũndũ akĩania nyũmba wiki. Ta mori. Agirwo hũrwo mũtĩ wa icembe. Rĩu rĩ, aya, nona maũndũ macio ndĩrakwĩra. Nona rĩu rĩ. Nona kĩo nokĩo nĩ andũ nĩ mũhonoku. Aya, twathi fasting kwanza. Wathi fasting. Ĩtigwo mũndũ ũcio nĩ mũhonoku biũ nginya he andũ marerirĩria gũkorwo take. Niĩ akĩrĩ mũhunjia. Mũhunjia ũcio rĩ, akĩhunjia rĩ, tondũ no mũrata witũ atwĩtĩte rĩ, handũ rĩ. Ndamuonire na vape mũhuko, kanyamũ karĩa matũ magucagia ũguo. Na nĩ e pulpit-inĩ akĩhunjia. Na uma nĩ akwamba gũkaringa. We. Nĩ ciĩko, yani ciĩko nĩ cieherire. Na nĩ haha twĩ kiugo-inĩ thamiri. Nĩ thamiri yake arona nĩ sawa. Na rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩtũmaga ũkore andũ ta acio nginya nĩ maragacĩra gũtũkĩra? Nĩ tondũ twĩ era-inĩ ya nduma. Ngai aretĩkĩra kũmarathima nĩkĩ? Tondũ twĩ era-inĩ ya nduma. Reke ngwĩre twĩna thĩna. Twĩna thĩna, ndĩkwĩrire tũrĩ agũrũki. No ugire kĩrathimo nĩ gũkorwo na ngari na mbia. No nĩ ũracibatara rũcio. Nĩguo no nĩ kĩu tikĩo kĩrathimo ndũngiuga atĩ kĩu. Ndirauga nĩ kĩrathimo. Ta rĩu ĩ nĩguo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ararathimirwo. Kĩrathimo nĩ kĩa maita maingĩ. Ngai angĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wĩ mũrathime nĩguo. Ngai akũhete muoyo na ũgima wa mwĩrĩ wĩ mũrathime. Ngai akũhete gakari kega wĩ mũrathime. Ngai akũhete kamũciĩ ga gũikara. No nĩwe irathimo thikũ ici itaragwo na property. Nĩguo ciagĩrĩirwo gũtarwo na kĩ? Kai kũrathimwo karĩ ũ? Harĩa matierĩtwo kũrathimwo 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 kũrathimwo. Ti kũrathimwo nĩ arĩa ahoreri, kũrathimwo nĩ arĩa kĩ, kũrathimwo nĩ ũguo ũguo. Ndĩ ũhoreri ũcio. Ndahorera. No nĩ tũbatiĩ gwetha ũthingu wa Ngai, ũthamaki wa Ngai no ũthingu waguo ma mangĩ moke mbere baadaye. Na nĩ tũramatha nĩguo. No nĩ mũtaratara nĩ ũcio wa rĩrĩ kwamba gwetha ũthamaki wa Ngai ũthingu ũke mbere. No rĩu ĩ he handũ hatakinyanagĩra. Okay. Tondũ atĩrĩrĩ njũrie kĩũria kĩhũthũ. Kĩũria kĩhũthũ biũ. Ĩgũtirĩ hĩndĩ rĩrĩ Jesu ahũnirie andũ aigana? 5,000. Athuri. Ĩhĩ, athuri atheri 5,000. Ũtatarĩte kĩrĩa atumia na ciana? Ũtatarĩte atumia na ciana. Amahũnirie na kĩ? Ĩna thamaki 2 na mĩgate 5. Gwacokire gũkĩrogotwo kĩ? Ikabũ 12. Ikabũ ici mĩgate ĩno 5 nĩ kĩganĩrie ikabũ 12 ĩtarĩtwo. Ona ũmwe ũmwe ĩtagĩkinyĩte kĩrĩa. Ndĩngĩiganĩire. Na rĩu koguo mĩgate ĩno yatigarire mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yarĩ ho. Andũ maugaga nĩ story cia njamba kana mendaga gũthondeka nĩkĩ? Nĩ ũhoro wa ma kũringana na maandĩko. Ũhoro ũcio nĩ andũ nĩ marĩ magũ apply thĩinĩ wao nĩ wa ma kana andũ arĩa ahonoku ĩ karũgano. Andũ arĩa ahonoku ĩ kana arĩa maugaga nĩ ahonoku ĩ ũndũ ũcio nĩ mawĩkĩraga thĩinĩ wao atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Gathomagwo ta karũgano. Tondũ atĩrĩrĩ andũ aya marĩire kĩ? Kũrĩa kĩ atĩa? Ĩ makĩrĩte rĩu na magatigia. Nĩguo ndĩrarega. Angĩkorwo yatigarire mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa yarĩ ho ĩ nĩkĩ marĩaga? Ĩyo mĩgate. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ mĩgate ĩyo yaneanirwo yacokirio kwĩ Ngai. Gũcokio kwĩ Ngai atĩa? Yaani yacokirio yaneanirwo kiugo-inĩ. Kiugo kiugo kĩa Ngai gĩgĩkorwo nĩkĩo kĩa maigana. Nĩkĩo gĩatũma mĩgate ĩno ĩkĩ? Igane. Iganyita. Na ĩtigare. Tondũ rĩrĩ cenyo ici ciatigarire ikabũ 12 rĩu nĩ citiarĩirwo rĩu citiarĩagwo gĩciama. Cio citiatigirwo ikĩrĩo gĩciama. Tondũ ici 12 citingĩkĩrĩagwo nginya ũmũthĩ angĩkorwo ciarĩagwo kĩrĩa. Cingĩatigirwo cikĩrĩo gĩkĩama ĩ. Nĩguo cingĩona cingĩarĩirwo ihinda inene mũno. No rĩu iria kuma harĩa ũguo kĩama kĩu nĩ gĩathirire rĩu cigĩtigwo iria 12 nĩ ma nĩ ikabũ 12. Nĩguo. No ĩyo mĩgate 5 ĩ he ũndũ yekirwo yacokirio yaneanirwo kiugo-inĩ. Ko kiugo gĩkĩ ĩ kĩngĩhokwo ĩ by the way hena ciugo ta tũthomere Johana 14 ĩ harĩa 12. Johana 14. Ikũmi na igĩrĩ nĩ 12 kana nĩ ũkwanja Johana kĩrĩa Injiri mũndũ ũrahũra ĩ 14. 12. Ũnjĩre kana ĩno nĩratwarana na kĩrĩa. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩarĩkaga maũndũ marĩa njĩkaga. Thoma 14 12. Tigana nayo. Tigana nayo gũthoma ĩyo. Ĩyo ti njega. Ĩno ti njega? Ta njenjeria ũrĩa ũnjenjagĩria. Haha igũrũ. Nĩ haha igũrũ. Nĩ ha? Haha igũrũ. Oh. Ĩno. Ũrathoma ĩno. Ngacoka tũthome haha kĩanda ĩno OGK ĩno. Ĩtagwo atĩa? Ĩno OGK. Oh. OGK ĩramaanisha atĩa? Ndiũĩ. Nĩyũĩ? Haya 12. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ndamwĩra atĩrĩ o mama ũrĩa wĩhokete rĩ. No harĩa kiugĩte gwĩtĩkia. Ũrĩa wĩhokete rĩ. Maũndũ marĩa niĩ njĩka ũrĩa wĩhokete maũndũ marĩa niĩ njĩkaga. We no ameke onake. Ona eke manene kwĩ macio. Na ũndũ ndathiĩ nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ Ithe witũ. Ũguo ithuĩ no tũhũnie andũ 10,000. Ĩrĩa athuri. Athuri 10,000. Na mĩgate 5. We. Naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa. Ta ĩhĩ. Tathoma kiugo kĩu rĩngĩ wega. Ndamwĩra atĩrĩ o mama. Ũrĩa wĩhokete rĩ maũndũ marĩa niĩ njĩkaga we no ameke onake ona eke manene kwĩ macio nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ Ithe witũ. Naguo ũndũ o wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka nĩgetha Ithe witũ agocithagio na ũndũ wa Mũriũ. Na nĩkĩ kĩgiragia rĩngĩ no ahoya na rĩtwa rĩu na nĩ he mũkwaza he mũndũ ndĩronire augĩte agwetete rĩtwa rĩa Jesu ndĩrona mũndũ ũngĩ auga atĩ hako kajina hakafanyangi kazi atakĩrĩ rĩtwa noun ya ĩtirĩtwa akĩkũhoya thĩinĩ wa ma tũtakĩhoya thĩinĩ wa ma tondũ nawe no wĩtwo Jesu rĩ nĩwe yani tũtihoya thĩinĩ wa ma. By the way ngũrie atĩrĩrĩ rĩtwa Jesu rĩ na ithe rĩtiarĩ rĩa kĩrĩa gĩtagwo atĩa kũu Jesu aciarirwo arĩ mũkĩ Mũyahudi kana Mũhebrania. Mũyahudi nĩ kĩrĩa ta ndini Mũhibrania kana kĩ andũ matetanaga rĩtwa Jesu na nĩ metanaga Peter ũguo. Wa mbere rĩtwa rĩu nĩ rĩtanagwo rĩa Jesu nĩ athũngũ nĩ njiguaga. Aca. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ ti rĩa Kĩhebrania. Rĩrĩa nda Kĩngiriki. Mũrũ wa Ngai ndetagwo Jesu. Etagwo Yehoshua nĩrĩo rĩũkaga Joshua nĩkĩo kwĩna Joshua gũkũ. Tũngĩtua gũthiĩ na raini ĩyo ĩ nĩ kuga Jesu etagwo Joshua. What do you mean? Ai. Haya nĩ tũthiĩ na mbere. Na rĩu angĩkorwo etagwo Joshua ĩ rĩu no kiugire Joshua ũkĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Joshua ũngĩkiuga nĩ Joshua ũrĩkũ? Ũguo ti rĩtwa rĩrĩ atĩ tũhoyaga thĩinĩ warĩo. Nĩ thĩinĩ wa ma. Thĩinĩ wa ma ĩrĩa Jesu okire nayo. Ekiuga atĩ njũkĩte na rĩtwa rĩa baba ndamanicaga atĩ we na baba metagwo ũndũ ũmwe. Okĩte akuĩte ũhoti ũcio. Na ma. Oka akuĩte ma ĩrĩa Ngai angĩrarehire. Arabu ĩ etagwo Yehoshua short form mageta makagweta Yeshua ti Jesu. Jesu Jesus tondũ rĩarĩ Jesus rĩu nĩ rĩa Kĩngiriki gĩũka Kĩratini gĩthũngũ gĩũka J gĩũka Jesus J yaingĩra gĩũka Jesus. Nĩ rĩtwa rĩcenjetie ihinda rĩnene mũno. Na angĩ magakorwo makiuga Yashua tondũ Yashua nĩ kuga Ngai mũhonokia, Ngai na mũhonokia. No thĩinĩ wa marĩtwa ma Kĩebrania gũtirĩ Yashua nĩ Yeshua. Yehoshua. Na Yehoshua ĩ ũngĩoya Biblia ya Kĩebrania nĩrĩo harĩa bado Joshua. Rĩu J ĩgekĩrwo tondũ nĩ gĩthũngũ Kĩebrania gũtirĩ Kĩebrania gũtirĩ J. Nĩwanyita? Rĩu rĩ koguo hagakorwo yani ndona ndona thĩna harĩa ũraingĩrĩra nĩ twanjia gũkorwo nĩ tũre yani maũndũ marĩa tũreka ĩ tũretirania no menyo witũ nĩguo. No harĩa nĩ hagiririo mũndũ gwĩtirie na mũndũ ũrĩa watuĩka ũrĩa ũgwĩtirania na ũmenyo wake nĩ kĩrimũ. Rĩu nĩ thĩna ũkagĩra ha tathoma Aroma 14. Sayo wakwa no Aca ikundi kai. Kai Aroma 14. Aroma nĩ kinyĩte 14. Tiga ũguo. Bible ĩno yakwa rĩ ĩna maũndũ mataramenyeka nĩ makĩ tondũ wa rĩrĩ. Kai ĩbangĩte mabuku ĩgũbangĩte ibuku rĩa mbere riuma kĩrĩa Koherethu Nĩ haha ngũhihinyĩte ũguo. Oh, order. Wacenjia order. Ine rĩa mũico nĩ Zakaria. Oh, nĩ ũndũ wa gũbanga na kĩrĩa. Aroma 14. Verse K. Aroma rĩngĩũka rĩu harĩa nĩrĩo rĩa mbere harĩa. Verse K. Aroma ĩkĩra 14. Ta jimwe. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ wa wĩtĩkio mũnyinyi rĩ, mwamũkĩrei. Atĩrĩrĩ, kũu kwĩna andũ a wĩtĩkio mũnyinyi na wĩtĩkio mũnene. No ti atĩ mũmũcirithagĩrie maũndũ marĩa mathanganagĩrio. Atĩrĩrĩ, koguo gũthanganĩrio nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena maũndũ makararanagĩrio. Hena andũ, he maũndũ mũndũ onaga tiguo, na angĩ makona nĩguo. Kwa mũhiano mũndũ no one atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mathanganagĩrio kuma ta for example thaa ici ĩ, thabatũ nĩ ĩbatiĩ, na angĩ makuga Jesu oka nĩ twaingĩrire thabatũ. Rĩu nĩwona rĩu kwĩna nja igĩrĩ. Nĩ ũbatiĩ kũrĩa ngũrwe, ũngĩ akauga ndũbatiĩ. Mau nĩ maũndũ marĩa yani mathanganagĩrio. Tũrerwo atĩrĩrĩ, Paul arauga atĩrĩrĩ, atĩ twamũkĩre andũ acio, yani ti twa kendie gwĩtara ho, atĩ acio marerwo mamũkĩre, mamũkĩre andũ arĩa me wĩtĩkio mũnyinyi, no matikoranie ciũria nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Matikoranie ciũria nĩ ũndũ wa maũndũ macio marĩa mathanganĩi, no ti atĩ mũmacirithagĩrie maũndũ marĩa mathanganĩirio. Mathanganagĩrio. Nĩ ũndũ rĩ, wĩtĩkio wa mũndũ ũmwe nĩ ũrekaga arie arĩe irio mĩthemba yothe. Koguo wĩtĩkio wa mũndũ ĩ ũngĩ arĩ ũrĩaga kila kitu. Atarĩ na nganja. Naigua? Atarĩ na nganja nĩ kuga atĩrĩrĩ, thamiri yake nĩguo ĩrĩ. No ũrĩa wa wĩtĩkio nĩguo atĩrĩrĩ, ndarĩ na nganja. Yani thamiri yake ĩ ĩ sawa kĩrĩa. Nĩguo. Ũcio rĩu wĩna wĩtĩkio mũnene. No ũrĩa wa wĩtĩkio mũnyinyi arĩaga o irio cia mũgũnda. Yani he yani nĩ aracagũrania, nĩ arathurania, ndenda kĩrĩa ũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. No ũrĩe nyoka indo ta icio. Ũguo rĩu mũcaina nĩ wa wĩtĩkio mũnene. Tondũ hatirĩ kĩndũ atarĩaga. Rĩu mũkũrinũ nĩ wake? Wa wĩtĩkio mũnini. Okay. Ũrĩa ũrĩaga mĩthemba yothe. Na rĩu wĩtĩkio ũcio wa wĩtĩkio mũnini nĩ ũrerwo amũkĩrwo, no mũtikoranie ciũria. Araria ũhoro wa irio literally kana nĩ ũhoro wa kiugo? Nĩ irio. Nĩ irio. He ũndũ ũngĩ, ta rĩu ũngĩtua kwanjia kwaria ũhoro wa irua ĩ, hena andũ etirĩtwo kũrua to nginya. Ũngĩthiĩ kuga ũguo nĩguo handĩkĩtwo ĩ, he mũndũ ũkwĩraga nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna roho, nĩ ũkwenda kũmenya nĩ irua irĩrĩkũ. Yaani ũbatiĩ kũmenya nĩ irua rĩrĩkũ rĩrarĩrĩrio. Ngoria nĩ rĩrĩkũ rĩtabatiĩ. He rĩtabatiĩ irua? Rĩu rĩrerwo rĩtibatiĩ nĩ rĩrĩkũ? Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa ũrathi atĩ Ngai nĩagoka kũherithia andũ arĩa mataruĩte mwĩrĩ ona ngoro. Nĩagoka kũmaherithia. Koguo ũbatiĩ gwĩka merĩ thĩinĩ wa Jeremia. Thĩinĩ wa Jeremia 9. Okay. Andũ arĩa mataruĩte kĩ? Mwĩrĩ ona ngoro na ngoro ti kũrua ũũ as in ngoro nĩ tondũ rĩu watho, yani kũrua mwĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ watho na kũrua ngoro ĩ nĩ maũndũ megiĩ ũira, koguo ĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ obedience heart. Ngoro njathĩki, yani ngoro ĩ ti gũthinĩkĩrio ĩrathinĩkĩrio nĩguo yathĩke. Nĩwona ngoro ĩyo? Ĩyo yani ngoro nĩyo yani ngoro nĩyo ĩrarĩrĩrio ĩrĩa ĩrue. Tondũ rĩrĩ tũngĩathiĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ kũrua ĩ, nĩma nĩ harĩtwo atĩ ikonde cia ngoro ĩ, no he handũ tũtinagia ngoro. Mwĩrĩ ũtio ũtinagio gĩkonde. Rĩu koguo ĩ, rĩu waigua atĩ kũrua kwa ngoro ĩ, ũmenye rĩu ti gũtinia, rĩu haha nĩ he ũndũ ũrerwo. Gũkorwo na ngoro ĩgwathĩka. Thiĩ na mbere. Ũrĩa Ũrĩa ũrĩaga mĩthemba yothe nĩ atigage kũmena ũcio ũtamĩrĩaga. Koguo mũcaina nĩ atige kũmena mũkũrinũ. Nake ũcio ũtamĩrĩaga nĩ atigage gũtuĩra ũrĩa ũrĩaga mĩthemba Tathikĩrĩria. yothe. Ciugo ici nĩ njerekere wega mũno. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ũtarĩaga ĩ nĩwe wĩ watho-inĩ. Na mũndũ wĩ watho-inĩ nĩwe andũ arĩa matarĩ watho-inĩ maugaga nĩ tia kũnduĩra cira. Nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩaga ĩ ĩti ũrĩa wĩ kĩrĩa. Ta rĩu mũkũrinũ ĩtio wĩna ũndũ angĩcukĩra mũndũ ũrĩa ũrĩaga. Akerwo atige gwĩka atĩa? Kũmũcukĩra. Kũmũtuagĩra. Haya. Atĩ nĩ gũkorwo Ngai we nĩ amwamũkĩrĩte. Koguo ĩ Ngai nĩ amũkĩrĩte ũrĩkũ? Ũrĩa ũtarĩaga. Ũrĩa ũrĩaga ciothe. Ũrĩa ũrĩaga ciothe. No ũyũ ũtarĩaga ciothe othe nĩ mamũkĩrĩ. Koguo haha twakorwo na andũ aigana? Erĩ. We nĩ ũrĩaga ngũrwe wĩ wa Ngai, we ndũrĩaga ngũrwe no wĩ wa Ngai. Ta rĩu kwa mũhiano twĩyũrie kĩũria kĩu ũguo atĩrĩrĩ, nĩ batiĩ kũmenya nĩ kũrĩa ritirarĩ kana nĩ kiugo. Nĩho ngwendaga kũmenya. Eke tene tũgĩtue nĩ kiugo. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga kiugo gĩkĩ gĩothe na no gĩakarĩa kiugo gĩkĩ, kwĩ mũndũ ũbatiĩ kũrĩa kiugo gĩothe no ngĩ kanini. Rĩu niĩ hakwa ngũ understandaga atĩrĩrĩ. Nĩ atĩ ta atĩrĩrĩ. Mũndũ wĩna wĩtĩkio mũnini rĩ no acagũre kiugo, no acagũre kiugo kĩrĩa gũthikĩrĩria na gĩtikamũhĩnge. No mũndũ wĩna wĩtĩkio mũnene rĩ no igue ũndũ o wothe na ndakũhĩngĩka. Nĩ hau irio cia mũgũnda rĩo mathũkũma. Tigo kũgĩciragia. Nĩ hau ha mathũkũma naho atĩ wĩtĩkio mũnini nĩ haha gũcirithania. Ti ũyũ rĩu. Na nĩ ũguo atĩrĩrĩ twerwo twamũkĩrane koguo andũ mũndũ agũkĩingĩra akĩrwo aingĩre no ndagacirithio. Okay. No ũyũ ũtarĩaga ĩ nĩ ũrerwo ndakanjanji ũyũ ũrĩaga. Ehe, tũthiĩ na mbere. Okay. Nĩtũrĩa tũmenye kana nĩ irio. Ehe. Kaĩ we ũrĩ ũ ũratuĩra ndungata yene? Mwene yo nowe wa gũtua kana nĩ ĩrũngiĩ wega kana nĩ ĩgwĩte. Koguo ũguo atĩrĩrĩ okorwo mũndũ nĩ ona mũndũ akoragwo ũrĩte ĩ reke ũrĩ ũguo tondũ we tiwe wa kũmenya kana nĩ ũrĩte, we reke ikare ũguo. Koguo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio ĩ nĩ batiĩ mũndũ nĩ batiĩ gũkorwo he mũndũ ũrahunjia. Tondũ we ũrahunjĩria atĩa ũĩ kana nĩ njũrĩte? Tondũ wagĩrĩirwo gũikara ũguo hana. Nĩ ũguo njikaraga ngĩonaga nĩguo. Na ndibatiĩ kwĩrwo nĩ mũndũ. Koguo ĩ haha kũringana kiugo kĩu ũguo ahunjia matibatiĩ gũkorwo makĩhunjia. Tondũ rĩu rĩ tondũ kwa mũhiano tũhũthĩre mũndũ tau Ta CMG. Reke tũhũthĩre Kim Kim ũhoro wĩgiĩ tuge gĩcunjĩ. Kũringana na rĩandĩko rĩu ũguo ĩ ndabatiĩ kwĩra mũndũ ndaka atĩ nĩ agĩrĩire kũruta kana ndabatiĩ tondũ we ũĩ atĩa kana nĩ ũrĩte. Ndiwanyita. No no tũbatiĩ kũrora kiugo-inĩ tũrore kiugo kiugĩte atĩa. Nĩguo. Tũthiĩ na mbere. Haya. Atĩ mwathani nĩwe wĩna hinya wa gũtũma ĩtũre o ĩrũngiĩ. Mũndũ ũmwe rĩ onaga ta kwĩ mũthenya mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Yani ĩrĩa ĩngĩ. He mũndũ wonaga kwĩ mũthenya mũnene kũrĩ yani wĩ igũrũ ya ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa wonaga kwĩ mũthenya ini mũndũ ũrĩa wonaga kwĩ mũthenya mũnene gũkĩra ũrĩa ĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra rĩathani rĩa kana. Thabatũ. Ehe. Mũndũ ũrĩa ũngĩ akona ta ĩhanaine arĩa maugaga matũraga kĩhurũko-inĩ kĩa Jesũ. Andũ aigana? No he mũndũ arauga nĩ ũmwe nake akauga yothe ndindĩ kĩhurũko-inĩ kĩa ũ. No karigwo atĩrĩrĩ Jesũ kĩhurũko-inĩ kĩhurũko kĩa Jesũ ti gũtiga mehia. Katiguo? Nĩguo. Kĩhurũko kĩa Jesũ ti gũtiga mehia. Rĩathani rĩa thabatũ nĩ gũtiga mehia kana nĩ gũtiga wĩra? Nĩ gũtiga wĩra. Nĩ wĩra. Yani nĩ gũtiga wĩra mwega ĩ kana nĩ gũtiga mehia? Thabatũ. Nĩ gũtiga wĩra. Ĩni. Ĩni mwega. Koguo ĩ ũyũ aingĩra kĩhurũko-inĩ kĩa Jesũ na bado nĩ araruta wĩra ĩ. Handũ tũtananyita tũthiĩ na mbere. Ũgĩtĩa thabatũ already nĩ ũkoretwo wĩ he Jesũ. Akauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩ akona ta mũthenya yothe ĩhanaine, wega no mũndũ o mũndũ akorwo emenyeire o wega na ngoro yake atĩ ũguo onaga nĩguo. Rĩandĩko rĩrĩ rĩa thimo nĩ rĩhũre kana ti rĩhũre? Nĩrĩahũrwo. Ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ũguo na ngoro yaku, yani ũkorwo ũkĩmenya wega. Thikĩrĩria, ti ũhoro ũcio waku ũthiĩ ũrore ũrĩa kiugo kiugĩte. Tũtiratũmwo kiugo-inĩ, tũrerwo ũguo wonaga. We wonaga atĩ nĩ ũbatiĩ kũrĩa ngũrwe? Ũbatiĩ kũrĩa. Ĩĩ, we nĩguo, ũguo nĩguo. Rĩa, ũcio nĩ thĩna waku. Ĩĩ. Bata, tũthiĩ na mbere, thiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. Bata nĩ atĩa? Bata nĩ atĩa? Gĩkauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩ mũthenya amũraga, awamũrage. Amũraga. Awamũraga nĩ ũndũ wa Mwathani. Nake ũrĩa ũrĩaga irio mĩthemba yothe, amĩrĩaga no ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũrĩa, nĩ ũndũ wa ũrĩa acokagĩria Ngai ngatho. Nake ũcio ũngĩ, ũcio ũtarĩaga mĩthemba yothe rĩ, aregaga kũmĩrĩa o ũndũ wa Mwathani, na nĩ acokagĩria Ngai ngatho o nake. Amu ithuĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtũũraga no ũndũ wake wiki, ona gũkua gũtirĩ ũkuaga no ũndũ wake wiki. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgũtũũra muoyo, twatũũra tũrĩ a Mwathani. Abo kinye hau. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Ũtũũraga. Yani ũhoro wĩgiĩ gũtũũra na muoyo ĩ, ti ũndũ waku. Katiguherwo. Tamba ũnyitĩrĩre hau ũguo ĩ, ũthiĩ thimo 35. Thimo thate. Ti thimo. Deuteronomy, gũcokereria Maathani. 35. Atĩrĩrĩ, ta rora wone atĩ ũmũthĩ ndakũigĩra mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo na maũndũ mega, na ndakũigĩra gĩkuũ ona ũũru, nĩ ũndũ wa ũrĩa ngũgwatha ũmũthĩ atĩ wendage Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake, na ũmenyagĩrĩre maathani make, na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, Thiĩ na mbere. ona matuĩro make ma ciira, nĩgetha ũtũũre muoyo, ona ũingĩhe, nĩguo Jehova Ngai waku akũrathime wĩ kũu bũrũri ũcio ũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke waku. Thiĩ na mbere. No rĩrĩ, ngoro yaku ĩngĩmũhutatĩra, wage kũmũigua, no ũgucio na njĩra ĩngĩ, ũgaturagĩrie ngai ingĩ ndu, ũcitungatĩre. Ũcitungatĩre, ũcitungatĩre, ũcitungatĩre rĩ. Nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ na ma, atĩ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. Namo matukũ manyu matikaingĩha thĩinĩ wa bũrũri ũcio, o kũu ũkũringa Jordani, ũgakwĩgwatĩra gũtuĩke gwaku. Nĩ ndeta igũrũ na thĩ mũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩ ndaiga o mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo, ona wa gũkua, ona wa gĩkuũ, na wa kĩrathimo, ona wa kĩrumi. Tondũ ũcio thura muoyo nĩgetha ũtũũre muoyo we mwene na njiaro ciaku. Gũtũũra gwaku muoyo nĩ ũrethurĩra kana nĩ gũthurĩrwo ũthurĩirwo? Nĩ ũrethurĩra. Nĩ harĩa twerwo nĩkĩ? Nĩ ũthurĩrwo nĩ Ngai. Harĩa ti ũremenya. No harĩa twĩrirwo atĩa? Harĩa twerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhetwo rũtha rwa wĩcagũrĩre. Either ũrenda gũtũũra muoyo, kana ũrenda gũkua. Nĩ wanyita? No rĩu ĩ, herwo atĩa? Atĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, gũtirĩ mũndũ atĩ ũtũũraga nĩ ũndũ wake, na gũtirĩ mũndũ ũkuaga nĩ ũndũ wake. Nĩguo. Koguo angĩkorwo nĩ ũgũkua mũkirigo ũcio tũbatiĩ gũkuithia ũ? Nĩ Ngai. Gũkuithia Ngai. Ĩĩ, tũthiĩ na mbere harĩa rĩko rĩrĩa rĩa kĩrĩa, thĩinĩ wa Roma. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgũtũũra muoyo, twatũũra tũrĩ a Mwathani, na tũngĩkorwo tũkuĩte, twakua tũrĩ oro a Mwathani, tondũ ũcio rĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ rĩu tũrĩ muoyo, ona kana rĩrĩa Tũngĩkorwo tũkuĩte rĩ, tũrĩ o wa Mwathani. Amu ũhoro ũyũ nĩguo watũmire Kristo akue na acoke muoyo, atĩ nĩguo atuĩke Mwathani o wa arĩa manakua na wa arĩa marĩ muoyo. Ngwĩragwo Ngai no hau. No arĩa me muoyo. Nĩ hau. No arĩa akuũ na arĩa me muoyo. Ũngĩthoma thaburi ĩyo wa nĩ kĩrĩa 115:17 nĩ ĩroiga nĩ arĩa wa arĩa kĩ? Me muoyo. No arĩa me muoyo. No hau twaingĩra kĩ? Koguo that means atĩrĩrĩ, haha nĩ hoka anja igĩrĩ. Ndenda ũrĩ thiĩ na mbere, thiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. We nawe ũgũtuĩra mũrũ wa thoguo nĩkĩ? We onawe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ũmene mũrũ wa thoguo? Amu rĩ, ithuothe no mũhaka tũkarũgama mbere ya gĩtĩ kĩa Ngai gĩa ituĩro. Tondũ nĩ handĩke ũũ, o ta ũrĩa ndũraga rĩ, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Gũtirĩ iru ona rĩrĩkũ rĩtagaturio mbere yakwa. Ona rũrĩmĩ gũtirĩ ona rũmwe rũtagakumia Ngai. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ithuĩ ithuothe gũtirĩ ũtakaheana ũhoro wake we mwene mbere ya Ngai. Tondũ ũcio rĩ, nĩ tũtigage gũcirithania ithuĩ ene, kaba mũtue atĩrĩ, atĩ mũndũ ona ũmwe ndakaneke mũrũ wa ithe ũndũ wa kũmũgũithia njĩra-inĩ kana wa kũmũhĩngithia. Niĩ nĩ njũĩ na ngamenya na ma, tondũ ndĩ thĩinĩ wa Jesũ Mwathani, tondũ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩ thahu kĩo kĩene, thengia atĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wonaga ta kĩndũ kĩna ta kĩndũ kĩna kĩrĩ thahu. Thikĩrĩria. Kũrĩ ũcio rĩ, nĩ kĩrĩ thahu. Thikĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ gĩ thahu kĩo kĩenyewe, tiga we wone. Tari ũhoro wĩgiĩ thamiri. No harĩa andũ marutaga ũhoro atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ thahu kĩo kĩene tiga we uge nĩ kĩrĩ. Ũguo ngiuga gĩtirĩ gĩtirĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩ hau. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũtangĩgĩka basi. Ngora kũhũthĩra atĩ wa maina. Sawa, tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere. Ndenda kũhũthĩra maina. Andũ. Kũngĩkorwo irio iria ũrĩaga nĩ itũmaga mũrũ wa thoguo aigue ũru rĩ, we nĩ gũtiga ũtigĩte gwĩtwara na mĩthiĩre ya wendani. Koguo ĩ, angĩkorwo yani rĩrĩ, ũngĩona angĩkorwo mũndũ akĩrĩa ngũrwe nĩ aiguaga ũru rĩ, abatiĩ gũtiga. Ĩĩ, na ũbatiĩ rĩu gũtiga. Rĩu hau. Koguo rĩu haha ũguo ĩ, ĩĩ koguo no tũririkanie, niĩ twarĩkanie thiĩ ngarĩe. Ona rĩrĩ. Ĩĩ. Kana ndĩhithe thiĩ njoe mũndũ, hiũke na mũndũ waku. Ĩĩ. Aya. Tũthiĩ na mbere. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ thahu gĩo kĩenyewe. Nĩ mũndũ ũgĩkaga atĩa? No tiguo tũroiga, nĩ ũrĩa rĩandĩko rĩroiga, rĩrĩa rĩokire kũhĩtithia andũ mabuatage thamiri ciao. Andũ matikauge atĩrĩrĩ, haiya, no gũtirĩ kĩndũ gĩ thahu kĩo kĩenyewe. Mũndũ wa kwĩrĩrwo nĩ Kristo rĩ. Mũndũ? Mũndũ wa kwĩrĩrwo nĩ Kristo rĩ. Verse igana, verse kĩ, verse kĩ? Ndĩ verse 13. Mũndũ? Mũndũ wa kwĩrĩirwo nĩ Kristo rĩ. Mũndũ wa kwĩrĩirwo nĩ Kristo rĩ. We tiga gũtũma, we tiga gũtũma ore. We tiga gũtũma ore. We tiga gũtũma ore. Nĩ ũndũ wa irio cia nĩ ũndũ wa irio ciaku. Te mũndũ ũmwe. Angĩkorwo nĩndakwĩrwo nĩ Kristo tiga kũndehera ũhoro wa irio we. What are you talking? Kristo died for me. Tathiĩ na mbere. Mũtikanagĩtũme ũndũ ũrĩa inyuĩ muonaga ũrĩ mwega ũcambio. Atĩ? Ĩyo nĩ verse kĩ? 16. Ĩyo rĩu hoya hau nĩho rĩu hena ũhoro kĩ? Hau nĩho hakuĩte ũhoro. Tũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai ti ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, No nĩ wa ũthingu. Okay, already rĩu nĩ wethahie ningĩ nĩ wathinga. No nĩ wona haha hena confusion tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩna thahu rĩ, thahu ũcio rĩ, ũgũcoka wĩtherie nĩkĩ nĩguo ũthinge? Ĩhĩ. Arakiuga atĩrĩ, Gũtakĩrĩ. na ũthingu wauma kũ rĩu? Agũtakĩrĩ kĩndũ kĩũru. Ũguo so long as nĩ weka ũndũ o wothe mũũru wĩ mũthingu. Ĩhĩ. Bata ũkorwo ngoro yaku ndĩrauga nĩ mũũru. No nĩ haha hena confusion tondũ wa kĩ? Ĩ. Tondũ wa rĩrĩ, tondũ already rĩu haha ndũrĩ mũthahu. Ĩhĩ, ũtakĩrĩ mũthahu. Na rĩu mũndũ ũyũ kũringana Ũkĩ-approve-ĩte. kũringana nake ũthingu nĩ kĩ? Nĩ gwĩka. Yaani ũgĩka ũndũ. Ũndũ ũrĩa ũtarecuka. Ĩhĩ. Ĩĩ. Ndĩrecuka. Ndũngĩcuka. Ndũgwĩcuka. Nĩngwĩcuka mũno. No na njana ĩno by the way ũngĩmĩthoma rĩ, niĩ ona ndiramũhũra kana ngamũsupport. No ngwĩciria maũndũ marĩa ũngĩka nĩ maũndũ me magigi. Tondũ wa rĩrĩ, niĩ ndũkĩhunjia. Yaani atĩrĩrĩ, 16 ĩrauga atĩa? Ndũhunjĩrie na ibuku. Ndũkanareke ũndũ ũrĩa kana gĩtũme ũndũ ũrĩa inyuĩ muonaga ũrĩ mwega ũcambe. Nĩu atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa inyuĩ muonaga ũrĩ mwega ũcambio. Ũguo niĩ angĩkorwo nĩ ngumĩtie gũkoma na atumia ene, ndĩrokorwo gĩcambio ũndũ ũcio we. Ndũkanareke. Ũndũ ũcio nĩguo mwega harĩ niĩ. Ĩni ngundi. Hau ngundi nĩ ikũruta wĩra. Na nĩ already atĩrĩrĩ, andũ no mauge atĩ aca nĩ inyuĩ mũrataũra ũru. No nĩ already nĩguo andũ mekaga. Ĩĩ. Tiguo gũthiaga thaa icio already. Ĩni, ona kĩrĩ mũrata wakwa. No rĩu ĩ, andũ arĩa mekaga ũguo ĩ, nĩ mathomaga hau. Nĩ kũrĩ mũrata wakwa. Already mareka gĩko, ithuĩ nĩ kuga tũroiga, o nĩ gĩko mekaga. Ndakwĩra nĩ kũrĩ mũrata wakwa mũnjũnyui wa njohi na ndũngĩmwĩra ũguo nĩ ũru. Tondũ ũguo nĩguo atuĩte nĩwe. Tũthiĩ na mbere. Tondũ ũrĩa mũndũ aratua ti ũrĩa mũndũ ti ũrĩa he handũ ndiũĩ kana he handũ ũrona kiugo kĩrorwo. Ũthamaki wa Ngai ti ũhoro wa kũrĩa na kũnyua. No nĩ wa ũthingu na thayũ ona gĩkeno iria ciumaga kwĩ Roho Mũtheru. Nake ũrĩa ũtungatagĩra Kristo na njĩra icio nĩakenagĩrwo nĩ Ngai ona akonagwo arĩ mwega nĩ andũ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩ tũrũmagĩrĩrei maũndũ marĩa marehaga thayũ ona marĩa mangĩtũma tuonganagĩrĩre hinya. Nginya hau. Ndĩthiĩ rĩkia. Haya. Menya ũtharũrie wĩra wa Ngai o ũndũ wa ũhoro wa irio. Nĩkĩ mũndũ ũkĩramũgia? Nĩ ma indo ciothe no theru, no rĩrĩ, mũndũ angĩrĩaga kĩndũ kĩhĩtithagia mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ũru. Wega nĩ gũtige kũrĩagwo nyama ona kana kũnyuagwo ndibei ona kana gwĩkagwo ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũngĩtũma mũrũ wa thoguo ahĩtithio nĩguo. Ĩni ũrĩa mwĩ nake. Ĩni. We wĩtĩkio ũcio wĩ naguo rĩ, wĩikaragĩre naguo o ũguo mbere ya Ngai. Mũndũ gũkena rĩ, nĩ ũrĩa ũtarĩ ũndũ angĩcukĩra wa marĩa onaga marĩ mega akĩmeka. Nĩ ũguo. Nĩ No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩthangania nĩ kwagĩra na acoke arĩe irio iria athanganĩirie rĩ, ũcio gwĩtuĩra nĩetuĩrĩire atĩ nĩ mwĩhia, nĩ ũndũ ndakoragwo arĩ na wĩtĩkio agĩciria. Ĩni. Naguo ũndũ o wothe ũtoimĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia. Thikĩrĩria. Kũu tũrahocia kĩ? Kũu tũrahocia rĩrĩ. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo nĩ ũru. Bas. Ĩtiguo thaa ici kũrĩ? Andũ othe matiugaga atĩrĩrĩ kwaringana na ũrĩa wĩtĩkĩtie. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo nĩ ũru. Niĩ ndiĩtĩkĩtie nĩ ũru. Then you are good. Yes. Nĩ wĩtĩkĩtie ta rĩu gũkorwo wĩ nĩ ũru. Tũmorie. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũru. Angĩkorwo ndetĩkĩtie nĩ ũru. That's good. No rĩu tũrĩkie na rĩandĩko rĩrĩ. Maũndũ marĩa mathanganagĩrio ĩ, kũngĩ mangiumĩra tũbatiĩ twĩke atĩa? Ezekiel 44 kwanjia 23 tũrĩkie. 23 kauga atĩrĩrĩ. Nao nĩo marĩrutaga andũ akwa gũthurania maũndũ marĩa maamũre na marĩa matarĩ maamũre, ona gũkũrana indo iria ciamũrĩirwo wĩra mũtheru na iria itarĩ nyamũre. Na rĩrĩ, hangĩoneka mũndũ hangĩoneka maũndũ megũkararanĩrio rĩ, yani nĩgetha maũndũ mangĩtũma andũ makorwo me ngurubu igĩrĩ, nĩo makarũgama matuithanie cira ũcio na matue ituĩro rĩringaine na ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ. Koguo ĩ twatua gũtua cira tũtuage nakĩ? Twatua gũtua cira rĩ, rĩkia rĩandĩko rĩu. Okay, ũrĩa matua makwa ma cira matariĩ na makamenyagĩrĩra maathani makwa na maathani na matuĩro ma Ngai ma cira, ona irĩra cia watho na irĩra cia watho wa rĩu. Koguo atĩrĩrĩ, wa kũrũmĩrĩrwo, koguo atĩrĩrĩ, ciathĩ-inĩ ciakwa hau nĩho tũrĩroraga. Nĩguo twakararania, tukarora, yani twakararania ĩ, tukarora maathani, watho ugĩte atĩa, Ngai ugĩte atĩa, no ti kuga atĩ we ũrona atĩa. Hau hothe twathomithio rĩrĩ, ha twathomithio atĩrĩrĩ, we ũrona atĩa. O mũndũ angĩkiuga we ũrona atĩa na akũrũmĩrĩra wĩtĩkio waku, nĩ kuga gũtirĩ mehia. Ithuothe to tũkĩandĩke Bible. Alafu rĩrĩ, ithuothe tũngĩkorwo tũtirĩ ehia. Rĩu rora wega atĩ mehia ĩ, hatirwo atĩ wĩhia ĩ nĩ ũrĩa we wĩcirĩtie. Ũnona wĩhia nĩ tuge kwa mũhiano ingiuga ngĩ nĩ ũru na ngorwo ndĩyo, rĩu we wĩ mwĩhia. No ingĩona ngĩ ti ũru na ndĩyo ndirĩ mwĩhia. Rĩkia na rĩandĩko rĩrĩ, marũa ma Johana 3:4-3. Marũa ma Johana wa mbere 4:3. Ma Johana marũa marũa ma Johana wa mbere nĩ 4:3. 1:3 4:3 kana 3:4. 4:3. Naguo roho o wothe ũrĩa ũtetĩkagia. Wathoma kĩ? 4:3. 3:4. 3:4. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Kwĩhia kũringana na ũcio nĩkĩ? Nĩ kũrega watho. Nĩ kũringana na ũrĩa? Kwĩhia nĩ ũndũ ũrĩa we ũraigua nĩ wĩhia. Na bathi. We, na rĩu angĩkorwo nĩ ũguo ĩ, nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, gũkiuga gũtirĩ mũndũ mwĩhia. O mũndũ baci akĩrĩ na watho wake. No nĩ twĩrirwo atĩrĩrĩ, ĩyo rĩu nĩ ũthamĩri nguo. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana na ibuku rĩrĩa twathoma rĩa Aroma rĩ, nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, we wagĩrĩirwo wĩikare na watho waku. We wĩikara we wĩ we. Wĩ we, maũndũ marĩa ũtuĩte nĩmo mehia nĩ mehia, marĩa ũtuĩkĩte nĩ mega nĩ me. Kababa ĩyo gũgĩkora ũguo. Nĩkĩ? Ai, kũngĩkĩrĩ kwega, ona ingĩgĩkũraga. Akĩrĩ guo kũrĩ. Tondũ ndikĩrĩ na Thaa ici nĩguo kũrĩ. Ona watho Akĩrĩ mabuataga. Maũndũ mamwe. Rĩu atĩ akĩruga watho akĩruga andũ mabuataga. No ti. Gũtagĩ, ĩni. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, twĩna kanitha igĩrĩ tondũ ĩyo ĩtuĩte ũguo nĩguo. Na nĩkĩo hena rĩrĩ kiugo atĩrĩrĩ, ũguo tiguo twĩtĩkĩtie. Atĩ ũguo tiguo twarutirwo. Rĩu atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩ, we ndũĩ wega maũndũ maya ũthomaga. Yani maũndũ marĩa mũbuataga kanitha ĩ, ĩndĩ mamũrutagwo Bibilia-inĩ. Koguo ĩ, ĩndĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ concern atĩ ũhoro wathomwo Bibilia-inĩ wa gũthitanga. Ĩndĩ ũbatiĩ kwĩyũria ciũria, ai, na nĩkĩ ithuĩ tũtibuataga? Rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, ũmũthĩ ũgũthomera mũndũ Bibilia-inĩ yugĩte wiguage atĩ, ah, ithuĩ ta rĩu kamũhiano iti New Testament tiyo ĩgirĩtie mũndũ agetane baba. Ithuĩ nĩ twĩtanaga. Ithuĩ maũndũ macio tũtirĩ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, acio nĩ acirika a Jesũ kana nĩ amũhunjia wao? Bishop kĩrĩa ũguo. No, acio nĩ a bishop wao. No tia? No tia, no tia ũrĩa. No tia Jesũ. Nĩguo. Tondũ ũrĩa Jesũ ararutana ĩ, o matireka atĩa? No ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, he ciugo tũthomire atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩhoka ciugo cia Jesũ, maũndũ marĩa Jesũ ekaga, tweka manene gũkĩra atĩa? Gũkĩra macio. Kenyatta nĩ kĩ ĩreka harĩa? Na bathi Kenyatta. Kũ? Kenyatta ya thibitarĩ nĩ kĩ ĩreka? Angĩkorwo no twĩke maũndũ manene gũkĩra ma Jesũ. Na nĩguo gũkorwo gũkũ ũguo tuge andũ arĩa mangĩtanio na Jesũ ũguo, Kenya gũtirĩ. Nĩ akinyu 5 milioni arĩa marauga. Na hatirĩ ũndũ mekĩte. Ithuĩ gũtirĩ ona ũmwe. No na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũmwe tu angĩriũkĩtie Na nona kuma rĩrĩa nĩ gũkorwo tũtarĩ maini. Ngai. Namba ya thimũ nĩ 0705 560 757. Mũndũ rĩu athiaga kũgĩra mahinya ma ndaimono. Okay. Akamba akaroga ta rĩu ĩ iguaga mũjeshi fulani atĩ ndathiĩ Naikuru atĩ nĩkuo ngakorwo na show, nĩkuo ngakorwo kũu ũguo atĩ ithuĩ tũratetembea andũ ũgakorwo cionje ciake kũu tiga cionje tondũ andũ me mahinya ma caitani. Ũgakora atĩrĩrĩ tuge andũ arĩa tuge ũngĩkorwo megĩkorwo mena njuĩrĩ ũguo ĩ kũu ũguo ĩ ya kuongerera nĩ mahotaga kũnyitwo narua makorwo rĩu kũu nĩ manjirie gũturwo nĩ mĩtwe ta mweri mũgima athiĩ akahona. Nĩ mũndũ ũcio no nginya rĩu akahotha kũu wathiĩ ũgĩka atĩa ũgakorwo nĩ he kĩũndũ gĩtongoragia magatũma kũu gĩ spirit fulani ĩyo kagĩgathagathagia andũ ũguo ũgakorwo andũ nĩ arwaru aingĩ rĩu magoka makahona rĩu nginya mũndũ wanyu ũkona nĩ marĩa arahonire ndiganyita kĩmũrimũ gĩa kũigĩrĩrwo gĩũke kĩeherio. Ndanyita. Namba ya thimũ nĩ 0705 560 757. Gũcia nĩguo kĩhonia. Gũcia video ĩno rĩtwa rĩrigie na D na mũndũ bado akĩandĩke harĩa ũguo. Yes. Thayo thayo. Watho na ũira nĩcio muoyo na nĩkĩo kĩhonia. Watho nĩ yani mathani nĩ moma na ma nĩo kĩhonia. Nĩguo. Ĩni. Asante sana. Thayo thayo. Thayo. Mũkĩgĩa na ihinda rĩega gũkũ gwa Simon K. Ĩni. Nĩgetha tũgĩcemania na kũrĩa rũgongo. Asante. Thank you. We love you so much. Have a great time until we meet again. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũjoini ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthoma production video editing, video shooting, maũndũ macio mothe twĩna courses njega mũno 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 gũkũ gwitũ. Na we mũciari ngwĩre na ngũririkanie atĩ ndũkerira warehe mwana waku gũkũ kana ona akorwo wĩ mũndũ mũgima tondũ ĩno nĩ kothi ya andũ othe. So tũgagũbundithia video production na nĩ ngwĩraga mwana waku ũka gũkũ nĩ tũkũhota kũmũguide wega mũno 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 ũndũ nginya angĩhota kwambĩrĩria ũndũ wake no ũndũ ũcio agũthomera. Tũmuonie kũhũthĩra kamera gũshoot video, kũedit, gwĩka content, enda gũtuĩka content creator na ona angĩenda gũthoma full course ya video production atuĩke producer mũkari mũno, atuĩke video director, atuĩke movie director, maũndũ macio mothe nĩ tũraheana. Na equipment citũ kana macini citũ nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ mũno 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 mũno. Ũguo angĩkorwo wĩ hau wĩna mwanake waku, wĩna mũirĩtu waku, we mwenyewe no wende kũlearn maũndũ macio, no ũtũcerere gũkũ studio-inĩ citũ na nĩ ngũheana namba ya thimũ. Oho ũngĩkorwo hihi no wende gwĩka maũndũ ta DJing, no tũkũhe kothi ĩyo ya ODJ. Angĩkorwo no wende gũthomera ODJ, we are offering that course. Oho twĩna ũndũ ũngĩ mwega mũno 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 mũno. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngorwo ngĩhe andũ courses ici nĩ kothi ĩrĩa ndĩrona atĩ mwanake kana student kana youth no oke na ambĩrĩrie eke kothi ĩyo na ahote gũthiĩ kwĩyandĩka. Ti atĩ agũka eke ũndũ ũcio acoke athiĩ na kũu kwambia gũzubana kũu mtaani ndarĩ wĩra atĩ agĩetha wĩra. Aca, maya nĩ maũndũ marĩa ũngĩka na immediately wauma haha ũkorwo we nĩ weyandĩka wĩra. Na maũndũ maya by the way mena demand mũno, tondũ ona student aingĩ arĩa mathomete gũkũ about production right now I know they are working somewhere. No na angĩkorwo wĩ hau wena no wende any video producer, just call us. Nĩ tũgũkũribaĩra mũndũ mwega, mũndũ professional, mũndũ ũraruta wĩra wega. Oho ũndũ ũngĩ mwega mũno ndĩnaguo ndĩronire no tũkorwo tũgĩteithia bado eroreri aitũ naguo kana youth aitũ naguo. Angĩkorwo wĩ hau by the way no wende gũthomera ũhoro wĩgiĩ baking, wende kũrugaga keki, no thiĩ kũmenya kũruga keki, no thiĩ ũhingũre handũ ha kũrugagĩra andũ keki, maũndũ macio mothe no tũgũbundithĩrie gũkũ gwitũ. We wĩ mũyuthi, we wĩ mũtumia ũguo wende kũrugagĩra andũ keki cio hiki, wenda kũrugagĩra andũ cupcakes, maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ marĩa ũngĩũka ũthome na wiki ta ĩmwe kana wiki igĩrĩ, na next week ũkorwo nĩ wambĩrĩirie ũndũ waku ũrakũrehera mbeca. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra thimũ ĩno na thimũ ĩno 0724 333313 0724 333 313. Ngai amũrathime mũno, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana.